3. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. So wakati wamekuja wakapata moto inachoma nyumba yao, waliweza kuungua kiwango kwamba hawangeweza kutambulika. They were 200 meters inside the lake. One of the female decided to took a selfie that made the boat to unbalance and the boat capsized. Ndaguthaitha ikira kareveko tiga guthioro uguo ta mundu taramenya ati kwina ugwati bururi tugirega kwihuga yahota gutuninira andu aitu oma weigirireku no shaba. Arutwo arĩa mena mawathe kuongererwo mathaa ma gwĩka kĩgeranio kĩao na arutwo arĩa mohete nda gũikarĩra kĩgeranio kĩao kũrĩa Narok. Cikĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ na njĩtagwo George Waweru. Kwaroka kĩeha ũmũthĩ rũcinĩ itũra-inĩ rĩretwo Marewa kũrĩa Kambĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharo kũrĩa Murang'a. Thutha mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia mararĩ ndũgũ ya kĩwendo nake na mũthuri ũngĩ wake nĩarĩga atĩ kũhurũka, nake ningĩ mũndũrũme ũcio gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Mĩĩrĩ yacio erĩ yonekana ndagĩka nini tu irĩkĩtie kũhĩtũka na ti mĩoe kũringana na mwandĩki witũ George Kimani ũrĩa werekeire handũ hau na nĩagũkorwo agĩtambũrũkia ndeto ĩyo mohoro-inĩ maitũ marĩa mangĩ maroka. Minister wa Gĩthomo Professor George Mangoha nĩugĩte arutwo arĩa othe mena mawathe matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩmekuongererwo mathaa ma gwĩka kĩgeranio kĩao ta ũrĩa Rose Mwangi agũtambũrũkia. Mangoha ũrĩa watiriha icera rĩa ũthũrĩmi wa igeranio cukuru-inĩ wa mũthingi wa Thika School for the Bride nĩauga arutwo arĩa marĩ na mawathe matiganĩte ma mwĩrĩ nĩmegũkorwo makĩongererwo mathaa ma gwĩka igeranio icio, na ũũ nĩ kũringana na wathe wa mũrutwo kũrĩa acoka eranĩra arutwo a cukuru ũyũ nĩmegũkorwo magĩteithĩrĩrio na indo cia kũmahotithia gwĩka igeranio icio arĩ nĩ hamwe na mabuku marĩa mahũthagĩrwo nĩ arutwo arĩa makoragwo na thĩna wa kuona. The children who are able differently have extra 30 minutes, but if that is not enough, if it is not enough, you have the authority to take it to 45 minutes. Especially this one, make sure the child is able to complete the exam. The president is very keen on the children with special needs. We'll give them extra time and we spend much more money on them than the average child. But having said that, because of the COVID-19 pandemic, we are going to relook at the equipment like the orbit readers that has been mentioned, and we shall ensure that they are provided for them. The ones who have hearing problems are also being addressed. The ones that require large prints are also being addressed. So it's an area where we are focusing on. The exam did not leak, and we have confirmed that all the security arrangements are there, just like in the past 4 years. We expect that this exam should not be different, except that we should encourage our children, because they are doing the exam in a pandemic period, and that we shall also remember that they were out of school for more than 7 months. Mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa Margaret Njoki auga cukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 23 arĩa maraikarĩra kĩgeranio. Ndĩna arutwo 23, 20 nĩ agũthoma na moko, nao 3 mathomaga na maitho na ndemwa nene. Moritũ nĩtũgeretie kũma-cancel na nĩmeharĩirie wega tondũ nĩmatũrehera materials cia kwandĩkĩra na nĩ our CS Mr. Makoha nĩ promise gũtũgũrĩra orbit readers. Kameme kau ka mũingĩ cukuru-inĩ wa Thika School for the Bride njĩtagwo Rose wa Mwangi. Thegio Rose Mwangi kuma kũu Thika School for the Blind. Na mihango ya gũthũrimwo na kĩgeranio kĩrathi na mbere gĩa KCP mwena wa kũrĩa Narok no ithiĩte na mbere na kũgacĩrithio kahinda-inĩ gaka tũrĩ na nĩ thutha wa kĩgeranio kwambĩrĩria ũmũthĩ rũcinĩ. Mũgũre wa Ngũgĩ arĩ raini-inĩ kũrathiĩ atĩa?
Ni thengio na mihango ya guthurima uria igeranio irathie na mbere thini wa mathukuru tauni-ini ya Narok ni irathie na mbere kuria honge cia ugitiri ikoretwo igicerera mathukuru ngurani tongoretio ni county commissioner niwe Evans Achoki na riu ni gukoretwo na riboti hau kabere cia arutwo makoretwo magiikarira kigeranio mari aritu kana angi magakorwo mohoka na riu ndirenda county commissioner atwire kana hihi mwaka uyu kuri na ngurani na miaka iri ingi ya hau kabere ya arutwo gukorwo mohete nda kana angi gukorwo magiikarira kigeranio giki mari arito. County Commissioner, are we having any cases of any candidate that is sitting for this examination who has just given birth or is expectant? And if there is any, kindly can you give us the number? Of course, we have one or two cases of young mothers, candidates who gave birth, and they will write the exams from hospitals, and all candidates will have to sit for the exams. So all is well, we have started well, and we are ready for the exam. Maybe you can give us the numbers. I don't have the figures as such, but we have a few cases in Transmara, we have a few cases in Narok North, we have one case in Narok Referral Hospital, but the point is that all those who registered for the national exams will have to sit for the exams, whether they have given birth in hospital, wherever they are, they must sit for the exams. Ugo ni gukuhana thini wa county ya Narok na toria county commissioner Evans Achoki aratariria ni ati kuri ona riboti nini cia arutwo aria mohete nda na aria angi makoretwo mohokete oriri kigeranio kirathie na mbere na ni tuguthie na mbere kukumenyithia maria marahanika thini wa county ya Narok oriri igeranio irathie na mbere gicokia mwena wa studio jitagwo Mugure wa Ngugi. Thengio Mugure kuma ku mwena ucio wa Narok imwe kwemwe nginya kuria Laikipia riu mihango ya ugitiri irerikana ni gaciritio na njira igwete gutigirira gutire na wici wa kigeranio mwena ucio wa Laikipia. Francis Wawira niwe wira-ini riu kuma Nyahururu kuriwe. Thengio makiria ndirage kwamukira wega imwe kwa imwe thukuru-ini omaguku kaunti-ini ya Nyandarua ya Rugongo na kwa ihinda riri ndirenda tukorwo tukinyitana na munini wa kamishina thiini wa gicigo giki hihi akorwo agitutariria maundu magikinyite ha. Karibu sana mkubwa, uweze kutueleza labda kuanzia asubuhi mambo imekuwa vipi na hadi kufikia sasa mambo imekuwaje? Tuliweza kuamka mapema sana leo mwendo wa saa 11 na tukajitayarisha kuona kwamba tumeweza kupeana mitihani yetu ya siku ya kwanza. Tuliweza kufungua container saa 12 kamili na tukaweza kupeana mitihani kwa 78 center managers ambayo ni katika sub county yetu ya Nyandarua North. Tuliweza kudeploy askari wawili katika kila center na waliweza pia kupanda magari na wakaelekea katika centers zao. Na kufikia sasa naweza nikaripoti kwamba tuna kisa chochote ambacho kimetokea na mitihani imefika salama salmin katika centers zetu zote 78. Na labda mambo ya frisking ama kuangaliwa kwamba wanafunzi wameweza kujitayarisha na hakuna ambaye anaweza kuficha kitu chochote cha kuhakikisha kwamba hajakopi mtihani, mmehakikisha namna gani? Tuliweza kuongea na wale invigilators wetu wakati wa briefing na tukawaambia kwamba wafanye thorough frisking. Leo asubuhi tumeweza kuwitness hapa Riverbank kwamba tumeweza kufanya frisking ya kutosha. Tunaangalia mifuko yao, tunaangalia socks, tunaangalia hata barakoa. Wanaweza kutoa barakoa yao, tunaiangalia tuone kwamba hakuna kitu kimeandikwa katika hizo barakoa. Na labda darasani kuna ile social distance ili kuhakikisha kwamba hakuna uambukizani wa ugonjwa wa corona. Katika madarasa yetu tuna bahati kwamba shule zimefunga kwa wakati huu. Kwa hivyo tuko na enough classrooms na tumeweza kufanya ile social distance at least 2 meters kutoka katika mwanafunzi mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo nahakikishia wazazi kwamba tumeweza kufanya good social distance na pia tumeweza kuweka maji ama ile hand washing points katika kila darasa nje. Na kwa hivyo wanafunzi baada ya kufanywa frisking wananawa mikono alafu wanatoka pale ndio wanaingia darasani ili kuweza kufanya mitihani yao. Thengio muno kuma mwena wa studio hihi ni tukoretwo tukiaraniria na muruna wake uria ukinyunyitiriire mwena wa Nyahururu county ya Laikipia Moses Muroki hihi akorwo agitutariria wega ati maundu ni magirite ona mwena ucio na reke njoki mwaro kuri we mwena wa studio ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Muthia mohoro kuma Kameme kayuka muinge mange wona cihanda thaa 5 njitagwo George Waweru. Uma Wigirire no Shaba
nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mwingi. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩa arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana thĩ ingĩ yothe cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Asante sana welcome. Nĩ ihinda rĩa Shajamuka. Reke tũrũgame ithuothe tũkaribishe kiugo. Ibo kenete Shajamuka. Atare kanua karari. Na ndĩrathikania. Na oriri rwĩmbo rũrathira-rĩ. Boriere ehana ngathĩti. Chumba tũtũmbire gatano. Mũthuri wa Kĩrũmba aka Baby Bito. Na Mũthee Kĩhenjo aka Kisanga. Na muoyo kwanja. Gũkũ gwa Kameme Kayoka Mwingi. Mwariki wa Wonjoria. Thutha wa arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo magĩthingatithia watho wa gũtuma waru na ngunia ya kilo 50, seneta wa kaunti ĩno Mwangi Gĩthiomi nĩ acakaĩte magetha mao kwaga agũri. Gĩthiomi akiuga kaunti iria ingĩ ikũragia waru ikoretwo igĩkĩra ngunia ya kilo 90 na ũguo waru wa Nyandarua ũkaga agũri. No mwekere kilo 50 andũ akũrĩa kũngĩ gũkũraga waru matirekera kilo 50 na koguo mutingehota kwendia waru cienyu tondu aria matekeraga kilo 50 mekagira kilo 90 na magacoka makongerera ingĩ igũrũ ni makwendia waru ciao no inyuĩ cienyu mutingĩendia tondu ni kilo 50. Hakiri ũguo Gĩthiomi augĩte bata kaunti ciothe ikorwo ikiunanĩra njũng'wa nĩguo ikoragwo ikĩendia waru ũiganaine na irũmĩrĩre watho ũrĩa wĩrĩga kũgathĩkwo wa waru. Cira ũyũ nĩ ũkwenda ũcirwo na nĩngũwambĩrĩria tũcire potato growing counties ithuothe tũikare thĩ nĩguo tũmenye waru irĩkagĩrwo kilo cigana. Okorwo nĩ kilo 50 uhoro ũcio korwo ũkĩhanĩka Kenya yothe. Rũhonge rwa kĩwonjoria kuma bũrũri-inĩ wa Japan kũrĩa Kenya ikoragwo ikĩgũra ngari kwa ũingĩ nĩrũrutĩte mũkana kũrĩ a Kenya arĩa makoretwo makĩhũthĩra tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra njĩra cia Google na kũhenia a Kenya igũrũ rĩgiĩ ũgũri wa ngari mĩthemba ĩtiganĩte. Kũringana na wabici ya rũhonge rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ya Japan External Trade Organization, tũrĩa nĩme aya makoretwo makĩhenia agũri a gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kũmerĩra mathogora ma thĩ ma ngari na ũguo a Kenya magakorwo makĩgwa mĩtego-inĩ yao na thutha ũcio mbeca ciao igakorwo ikĩũrĩra. Rũhonge rũrũ rugĩte mĩrango yao nĩ ĩhingũrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mũgũri o wothe wa ngari angĩhota kwamũkĩra motaro mbere ya gũtua itua rĩa kũgũra ngari kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Japan. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme Kayoka Mwingi tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, mwĩrĩ waku nĩ ũremagwo nĩ gwĩthondekera indo iria ikuaga oxygen thĩinĩ wa thakame, ũndũ ũrĩa ũtũmaga wĩigue wĩ mũnogu hĩndĩ ciothe na kũremwo nĩ kũhuhia. Rĩa irio ciĩna iron nĩgetha mwĩrĩ waku ũranwo na anemia. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Royco Iron Fortified Cubes. Ũkĩruga thũkũma ciaku ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria nĩ Royco Iron Fortified. Irio igĩe na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Changamka.
terapaga adirakaga yani no gwakorakaga so nä irokire gå gåteithĩrĩria thĩinĩ wa mwako mwana mũno na rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria rĩ ũkũmwĩra atĩa ciĩgiĩ loto ngũmwĩra athake tondũ nĩ ama nĩguo Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ukiasi kujema na tunukimwa over kila siku. Pata over sote maisha mocha. Piga star 444 hasi. Upate over kama credo dabo sorobo nazi extra minutes na SMS pandosi. Safaricom for you. Kameme kayuka mwigi. Shesheni ya kemerera. Ogetwamukira o harioli. Nyahururu 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sauce njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Egeria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Mathekania thĩinĩ wa ceceni ya Kameme kayuka mwigi nĩ mamwanya magima na magutigaga ũkĩenda ũgũthiĩ na mbere na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College mwere mwega umenyagwo na ngetho andũ ha mĩaka 20 ithuĩ NIBS Technical College nĩtũkoretwo twĩheanĩte gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo harĩ mbeũ njĩthĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri nĩ marĩ na confidence nene na graduates arĩa mathomeire NIBS Technical College onawe rĩu ũrĩ na mweke wa kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta journalism and media studies, food production and hotel management, fashion and interior design ona kana international hospitality management. Lirikana ati bale angeka makorirwo matari meka na nikivyo NIBS Technical College nitũgũkũringĩrĩrio tue matua rĩu na nigetha wambĩrĩrie career yaku. March intake nĩrathiĩ na mbere tũcerere campus citũ Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogatero Gai campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills and competence.
Ibrahimu maundu ni mekwagira ona muturire-ini waku kiumia giki ni gikwambiriria wega mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi yukia rugeithi gatho kuri Josephat Macharia rwimbo rwitagwo kwa Ibrahimu. A very good morning. Muthe wa mwambiririo tariki 22 muthe uyu ari muthe wa kirathimo mihomo gukorwo nayo ni kiama kia Ngai witu ni mweri wa gatatu na kiumia giki turambiriria na ngio ya kugoca Ngai na kumwira nima ni kurathima migendere itu ni tukuina rwimbo rweru gitanyararia Africa muthoni wa Wainaina handu-ini ha Baby Top wa Kerush tugucajamuka hamwe nginyagia cihande wega thaa mugwanja cia muthenya ndire moika wena kiajarre jona mitabuni ya Kameme kayo ka muingi kizangila ni wacio narikia kulandi mweno wa Kameme FM mothikiria thengi muno gwikara mitambo-ini wa tinda uthirukite kura kungu guothe wahioka waka mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi wakora gatonya wa mbugua mwarikania watokora hana na kiengai hinde umaho mwarikania nao waigua muzima nake mwena uriku pande hii waregera ho wajigwa waregera handu hariku handu aha gwago cokeria ngatho kende na nyenje mutwe gwago cokeria ngatho kende na nyenje mutwe egekoro ingereira ha usagurite atoka gwa Kameme egegerera ha nyenje mutwe yawe ate egegerera ndonyenje ti mutwe thiini guku iguru Kuhende 20014 yes Orhamwe hare mutambo-ini wa Kameme FM official nitugukoro tugithie live thutha wa ndagika nini ndirona Jerry wa digital stand by ha mitambo-ini no ede nudu wa Monday yaku wehererio kindu gitagwo Monday blues minoga ya weekend Monday ya blue reke gwaruke Monday blues Monday ya blue minoga ya weekend andu atari agatufia hera indo tuyetagwo hangover eheria minoga mundu rathiete kanitha-ini ukora tumubange atia ena minoga ukora tumubange atia reke tukwaruke na besha farifari muthenya wa umuthi kiumia giaku kiambiririe wega 250 etagwo kuota wa mili kuota wa mili kuguo na ugutuika millionaire muthenya wa umuthi na gitumi kinene ni gutigirira ati maundu maria makwamite muturire-ini waku angikorwo ni biacara urenda kwambiriria tabarira cikwamite ni ihinda riaku riu urathi thiini wa M-Pesa pay bill ugekira ukajikiria 299 bob twina kizangira na ithuĩ tugubange na mbeca icio muthi atubashigana 250,000 Kenya shillings ucoke hare M-Pesa pay bill number ni 65999 account name ni Kameme shiringi ni 99 shillings haya ne kwiro kenda na kenda ahotani to he igana kaise je gucoka kwaji ni nyihanyihu handu ha igana ni shiringi igana rimwe kenda na kenda niguo ndiroria tiriri kai tokira ati umuthi na nema no urenda kurutwo riri nyamu no urenda kurutwo nini ndauga na rakiajuga muzima sejia kire oranywa oke mwena witu agatubia muzima wauga ne siringi 90 kuria waruta omothe muthikirire ke ngoyo horothi ya business number wathi business number wikire 650999 account ni Kameme shiringi ni igana rimwe peke yake warikia gwika uguo tukurumiria thimo tuigue kana 250 ni shingira thimu-ini yaku hau kuguo ni shiringi igana rimwe no we ngukiguite to kunjirite uguo niki cenjia kiri uranyua cenjia maundu maku ni magukora na Ngai tuiko wa gukurathima na gukorwo agikuhera mehia maria mothe urekite weekend ni undu wa haria lounge thank you very much odio cenjetie uguo ndukamake oro ringi ni shiringi igana rimwe kuri pay bill number hutho muno makiria we mihango-ini yaku yoro muthenya thabarĩ-ini na ukorwo kimeminda haria 650,999 oro ringi ni 650,999 wauga hotani ni igana hotani ni 10 wewe hotani ni 10 o mundu agothwo ki 150 quarter of a million 50
na kuwa gwatinda atia kura kwanyu base yanyu hana atia ni ndire na kauru ndikayo muthenya wa ira ngoretwo ngicera makanitha-ini matiganete nikio raigua minoga ginya mutwe ugu rahengecania maundu ri kuu ti gucera kanitha ri ni umenyekaga ugu raria ri kuu ti gucera ucerete kanitha ndire waigua wa mucia kiuga ni munogu ona evangelist wagoji matiugaga ugu uraria ri nducerete kanitha na kwa gwito base aboti ona baby top ndire waigua gikwira ni munogereru no ndagiuga aumite kanitha na kwa gwito base base to chonjo tukarora hamwe na murathire kanitha wega wega kwa Pastor Mukora vuvuzela tabernacle evangelistic ministries accommodation available M-Pesa inside ekora ko kanitha-ini na wado kagwati ate ndona hotha ndokagwati ate ndorahotha ataka si M-Pesa hau theinie no we ni ukihotha go ukaruta ukahoya cenjio hau acha tora cenjio haria thutha ri kanitha ri theinie ri he mwanake ocinaga mbembe ogo kwenda kuhotha maciringi ugetha handu ariku kuhotha gutiendaga cenji ngoro yaku ukorwo urenda gukundeana ciringi 50 ciringi gibao ciringi ngiri 10,000 100 gutire cenji muhothi-ini thie ndaigua yangikorwo ukire nacio cinyitanu ukwenda kuneana 50 na wina igana ni uhoe cenji na kuu nduka-ini wokari advantage kanitha theinie ri ni kuri koguo ndugacerwo ni guka kanitha atwathi gwetha cenji kuu theinie hau mundu ucio cinaga mbembe kuu theinie tabernacle ministry iyo ndiri maundu mangi vuvuzela ni kwa makia neo ngioka urehe wana uringaga utanguyirite mathate kanitha-ini ukira thina maithikiri hau uguo twamuringire toto cirenda kuhea muhothi arahonire twamuhurite 1976 arahonire last month na twamuhurite 1976 ni oke kanitha na mutugo ukimenyaga ni urakora wona guo kokora guo kumbe na safia letha pole sana yahothete kiria gitari kio na ru this no problem ni harukire wega rucini ndanyita barabara ndagioka ugu hare ndagithia ndukambegeithie mugeithie mzima ndamira ne kumugeithia kuria haruka kambiru hare ihenya niguo nyinge hare barabara ramini joe kibathi kiria njukaga nako gitagwo dibra wanya kwenda na no muraiga mawatho ma andu magaikara matakuhanire ndaigua nginya nie nguharukaga ndeika ngienda tuthina mundu undu social distance njikirite kamboroko waguo haruka uguo kamundu gabaithikiri nako kaumite na kuria kianda karehete nyama cia buchere haria ri ciukaga na baithikiri buchere yo etagwo atia kuhitwa kiria harabati kamukani gweta kuhutukira harabati buchere gukite uguo ri ndikana mucakwe karangire haya baithikiri ekurumanire uguo kaka kamundu gakuite nyama cina kibox kiria kia hoiti na gikichore guguru kumwe gutune ni ndakiona kamundu kaharaga na gaikio kou kibox ni ikio kou kihire nyama kia hinguka nyama ciharagana ma tamaka nyama ciharagana na cio nguri kidire kisensi na ihenya uguo ngunire kinu nuho ngwizia thogono ni ndona ngucenjia kuharuruka cikenete kona ngwire cimairite okona ngwire kasimairite na ni iraitaruta ni kumenya kiria kihandu hariku no ni ndona haha ri ona ndikwamba guthara kamundu gaka Kenya bethare nyama ai kiria kina bata niki kamundu gabaithiki ndwe gatiririyo ai ni kabathare mundu mundu wakwa ri mundu no ndu mundu ndagatiririyo kamundu nyama ni cio turiri hakiri ciakwa niguo cinjiri abotiga na mundu akuhangira kindu kiria mungiria mutu ukurugite oku gakuo kaingi ndakona okuwe kagaragaririte
inire haria no hakirisia kwa cia njira thiri gakuo kaingi mutwe ini nekio ngihuria mbere ingihuria ini tondu nire kindu kitagwo asiro ndonge wawe mundu muge ngithie kuhuthukira ini uguo ri mundu gangathiti gaka Thogona Express ende mundu wanga gatikenda witeithia wathio atia riu ndege kate riu riu ndike mundu ri mathuka nginya ini ndikuya ni hangania na ngatheti tondu muthikiria ndaenda kumenya kagwe kundu kwena no kaini ri kwena ini kabaigio ire ini ngatheti na ini umuthe ni harega muthikiria na bata ngoka kwira muthikiriria ki kweli hauna atethire gukaranga ini na warire riu guthomaga ndirorete uguo Naulia ngatheti haha mbere andikitwaga muno page 1 watu nangerira mutumia waku a housewife aya twagucokeria a senator kiama kia Wiper kwira muthama soko fala kapudiri line 4 senator ucio uracagurirwo kuria ni wake make Wiper na ni mutumia na ari wa muthama dini ate ameka dini ndio na majagwa ni tani na majagwa na wa Wiper ndio tagesha wira hiuka hare hange ucio ni horo muhio thutha ihenya kamwe kageria kuya kigeranio gia ciana backpage kamwe kageria kuya kigeranio gia ciana ndagaikariria rugio Ohe warikia kuruga cabaci Sias makoha kwita kamuguo kena mutwe mwega kagerie kuya kigeranio gia ciana utakaria rugio kanyito ndagaikariria rugio ndagaikariria rugio ohe warikia kuruga cabaci Sias makoha kuna kaundu karataririe tondu nwe wici wa igeranio ri ni ukoretwo kuo no thirikari ino ni huranite no horo cio ministry ya githomo ni wacio Fuka gatagati Fuka gatagati ihenya Thogona Express mundu aruta gweka campaign kana kende muonie goko juja ni ndigakoga Mrs Wakape kohotana nomination cia Jubilee I tell you yes Etagwa Thogona Express Thogona Express wathio atia ari hothe ukumiona ari nduginya kuona yo hatire ndugi ni maga copies ndiri nebwe no mundu angienda ri no anengere cabu yake weika nikio njoka nao na guku no ngienda kureherwo imwe copy imwe ni ngiri nyanya ni biashara kwa andu matumite uria ni aretiti yake mucina chemistry mineral water Mr. Patron yes haya choka beza ini Unataka mbeka yuka mwingi turenda gugubanga hotani 10 na ngiri magana meri ma 50 $250,000 Kenya shillings quarter wa mili urathie thiini wa M-Pesa paybill yaku tugubange Monday yaku kiumia giki kiambiririe na ikinya riega gia njega kuri paybill number niyo 650,999 ate 650,999 ni business number account wekiretwa kameme ucoke utuma ciringi nenge ciringi igana rimwe nigetha thimu yaku nawe korwo etiare tukuhure thimu tuigue kana ngiri magana meri ma 50 ni ciaingira thimu-ini yaku no muthi turehe andu 10 no rikana wega ta wega o muthenya andu ange igana riwe o mundu ni arikirio ngiri imwe twakwegweka draw ngagwira haria tukwamba guthie tha ici na twathie matuka-ini twarikio guo ri uriri twarikio guo tuonorie mbeca thaa ithano etigaritie ndagika 21 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County kuringana na watho wa Urban Areas and Cities Act 2011 municipal boards ya municipality tiganite nireta muingi wa municipality cia Kiambu meyumirie marehe maoni mao hindi ya Citizen Fora ya kwaririria urban service delivery urban investment plans na budgets cia financial year 2021-2022 micemanio gakorwo tariki 22 mweri uyu turi ta Kiambu ni Ting'ang'a shopping center Ruiru ni Ruiru social hall Thika ni Thika town hall kwa
kwambiria thaa 3 rũcinĩ. Kikuyu nĩ St Emmanuel ACK Church, Lemuru nĩ Lemuru Sub County Office, Karori nĩ St Martin de Paul Karori Catholic Church Hall kuma thaa 6 cia mũthenya. Mendekithia kana maoni maku no ũtũme kana ũtware kũrĩ municipal managers a municipality yaku mbere ya thaa 11 tarĩki 22 mweri ũyũ. Have you heard about the Z Factor? I'm talking about real goodness. Zesta's range of sauces is enriched with vitamin E, so you know they're good for you and are super tasty too. They come in this awesome upright down squeeze bottle, so you use only what you need. Hey, no waste, more taste. Zestify your breakfast, dinner, and every meal in between. Your food's gonna be amazing. Zesta sauce, enriched with vitamin E, a product of True Foods. Life's variety. Ugima mwega wa mwili ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, ndwara ciaku nĩ ciumagaraga na kunĩka o ũguo. Iron ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa irio ta spinach nĩ ĩteithagia ngothi yaku gũthakara na kũhenia. Wenda ngothi yaku yagĩre, rĩa irio ciĩna iron. Ugima mwega wa mwili wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wekere Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Kwa life kuna time una like vitu zikienda mbio mbio, kwa sababu hiyo time vitu ziko clear sana, utaki any form of disturbance, unaenjoy tu hiyo moment ikienda kuenda. Kwa life also kuna time una like vitu zikiwa more smooth, nice and slow, uweze kuenjoy every moment bila worry yoyote. Unacheki data yako, ma time inacheza kaa life. Kuna time una slow speeds ndio stretch moment, ujinice vipoa, na kuna ma time una increase speeds za data yako ndio mambo yako iwe chap chap. Kuslow na kuincrease speeds ndio njia make bundles could last longer. Browse kama boss. Juu mambo ya internet. Wende kusema. Jichanue and take control. Dial *544#. Select 8 for bundle management, then select 1 for data save. Safaricom. Simple, transparent, honest. Mushiari, ni wiriragiria mwana waku atafora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia. Mwalimu Plus app ithondeketwo guteithĩrĩria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus app ina mathomo makuma CBS o nginya arĩa mareka 844. Weyandĩkithia no ũrĩhage o mũthenya ciringi 99 kana 1,000 o mweri. Mwana arĩthomaga kũringana na kĩrathi kĩrĩa arĩ. Kwĩna revision papers, igeranio na nĩ kũrĩ irathi ciĩkagwo live nĩ arimũ kuma thukuru iria igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ app ĩkĩrĩte Mwalimu Plus app. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kũrĩha wĩkĩre kiugo kameme ta keyword ũheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. Karibu kwa Haulo. Ino ni thoko nene na huthu muno Kenya. Igira thoko ya Haulo uhonoke mbeca nginyagia 99%. Harido ta thimu, TV, nduthi, gari, laptop na ingĩ nyingĩ. Twĩkomwe wa ndeto njega. Auction ino ĩhingagwo mũthenya. Bid o rĩu nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu ingira paybill ĩkĩra 77892. Account ĩkĩra kĩndũ kĩrĩa ũrabidĩra ta phone, TV, laptop, bike. Urumanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. How low can you go? Bid. Yaliyopita si dwele, tuyagange yajayo. Petans Kenya, irianoyo Petans Driving School, niodwa uritore urakoretwo kuo 2020. Petans, nitukureheire urejesho special offer, kureatura kuhe 25% discount, weandikithia. Oho toka kutaithiriria kuya PDL na ku-apply smart card driving license. Arutwo a Petans, ne magatagirwo insurance ya personal accident cover. Instructors a Petans, ne NTSA accredited, na makuvudithagia ugatweka a competent driver. Kwigwatira urejesho offer, andika kiugo urejesho, utume kuri 40855, SMS yetare marihi, kana weandikithie kugerera *483*4# urumirire makinya. Masherere hogeine ta Kiambu Petans Plaza, Kawangware, Wangige, Eldoret, Keno, Kamwangi, Othaya, Karatina, Nanyukie, Makutano na Koge Koige. Thimune 0721-328383, kana 0705-050504. Kimani neo makagia. Yani zine nyanyo hadita mugunda wiga na thani. Katrona pika pilisho mukaguko na makireti. Mudu bugi. Sahedu atwe wa fofo. Ekono madira university.
Yenda neha ngenda kohana tawe. Ona yo kihana tani. Atia tinako ni chocha. Chocha. Aje sio de simu mtandao ini. Giko ise Safaricom mana kohe offer ya omuthenya ya 500 MB cia free. Wona wagura bundles ngi migi yaku. Kuma hau wambie kumenya ni kuri uri miwetagwo vertical farming. Tato nginya ngoro na mugunda munene ni guogerera muno. Atia mara hiyo. Onawe na umenye maundu maya mothe. Browse bila was na MBs 500 cia free o muthenya thini wa Kenya's best network. Hora *544*0# ugure bundles cia muigana waku nigetho heo offer. Twende to QK. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Kayo kamoi geme kameme Nekola ito ne kameme Mwenda wangere na mwenda wamero Kameme Gatho ni undu wa guthie na mbere gucanjamuka na ithue guku gwa kameme kayo ka muingi njitanyararia Africa muthoni wa Wainaina na kile jo region metabu ya kameme kayo ka muingi muthikiria karibu sana team shajamuka horova yua karibuni sana na team Kameme FM official hamwe na ndumiriri nguheiria turamukira 20014 tugukorwo tugishia ndandura thutha wa ndagika nini ihinda ni riri turenda gugubanga we murata wa Kameme kayo ka muingi 250 urahiuka haria thini wa pay bill number neo 650999 ororege 650999 account name ni Kameme shiringi tu ni 100 peke yake. Diwe kana wina Mwalimu Plus app agikorwo nduri nayo guthuka haria Apple Store kana Google Play Store thimu-ini yaku o download karfuta-ini kana tablet ndiramenya umuthe igeranio cia KCPE ni ciambirie rucine riu guguo o muciari no ende gukimenya mwana ainuka hwaini ri no eke kindu gigwitwo o revision iria ya gwithagathaga ni undu wa rucio gugoka kina gugoka subject ino riu maundu maya mothe ni urahotithio na Mwalimu Plus kuhetukira ningi live streaming nenda-ini na e-tutoring system na mangi maingi. na stress kwelile he kindu gitagwo Monday blues kweheria minoga ya weekend urenda tumiheria atia riu turamiheria na riri o mundu ndiramenya ndagaga furiza furiza ni hari ogwo ugakomberera maundu ugakomberera nindi boyete na ndiramenya atiriri ni uroria ni urenda kugeithia baby top no ndungihota kumugeithia tondu ndiri na credit ona muthikiriria ni njue na mathina macio no riuri ona wina furiza no uhote kugura credit chap faster urathi thini wa thimu yaku na drama kania kana we thini wa line ya Safaricom, Airtel, Telcom kana JTL Fiber urathi tu kama mimi thimu yaku *264*13# ororege *264*13# ukagura credit yaku na gikoro ni shiringi 50 wagura haria thimu-ini yaku besha iria we nacio cigutinio tu of 50 bob ni credo faster no gurira mundu 264*13# no gurira mundu eni ukigithia haria tondu hena riri wa mimi da *264*13# ni urorio kana urenda kugurira thimu yaku kana ngania kana we urenda kana ngania ugekira namba ya mundu ungi ukamu surprise na credit uka surprise majagwa na credit kwa tukira *264*13# credo faster Eyo app ya Mwalimu Plus ĩrĩa yũkĩte gũcenjia mũtũrĩre wa mwana waku na we mwarimu kana mũciari ririkana tũraria ũhoro wa gĩthomo kĩothe kĩa grade 1 nginyagia standard 8 ona ningi angĩkorwo nĩ 844 system maya mothe thĩinĩ wa Mwalimu Plus app nĩ ũgũkorwo wegwatĩra ndĩrenda tu gũgũtũma thimũ-inĩ yaku harĩa Apple Store kana Google Play Store thimũ-inĩ yaku na no download ningi kũhetũkĩra karabuters nĩ computer kana tablet kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 99 na 1,000 oro mweri Mwalimu Plus app iko sawa haya uririkana riri rwĩmbo rũrũ rwanjĩrĩria rĩ etagwo atia
etagwo Simon ni muthukia kana muthukia ori arika aigwa ni guthuka kana ni guthukia Simon muthukia asante rukire koguo ri tuguthe draw ya mbere ndakwira koguo thia thimu-ini yaku uthi hara business number ikire 650999 account wikire ritwa kameme utume ciringi 100 tureka draw ya andu taigana uguo tatatu uguo rwimbo rukire koguo na tuhore thimu tuge kana mbeca ni ciaingira 250,000 Yamoti kona mudamaki Yamora kasapa Karejana Yamora karaja Marimora gadi Ashawai koma Madere Poninoa Mudile Narura yore dogwa diyaga Urujo kahena tina neshokyo Namoro kerigo Noni mwaki Ogono kwerega numba kanino Kwerega Kwerira Ukagwa kere kwa ke mudamaki Kweda goka kuja na kohonia Agoka godurania haria ega Heya monino Agoka na moruru mamonene Eubete ukaruna odigu Haria eya mutiko na ridiosyo Moke irake Kona mudamaki Yamora kasapa Karejana Yamora karaja Marimora gadi Ashawai koma Madere Poninoa Mudile Narura yore dogwa diyaga Urujo kahena tina neshokyo Namoro kerigo Noni mwaki Ogono kwerega numba kanino Kwerega Kwerira Esgokira negata tuonokie Yapomodara painare adire Enyi matora mweko boya meya Moke irake Moke nire mai mokwere Ige mwerira ngomberio ne mae Kona mweda uja mama ujerie Moti kamona Yamoti kona mudamaki Yamora kasapa Karejana Yamora karaja Marimora gadi Ashawai koma Madere Poninoa Mudile Tarura yore dogwa diyaga Urujo kahena tina neshokyo Tamoro kerigo Noni mwaki Ogono kwerega numba kanino Kwerega Kwerira Inywe mugoreria wega neroka Mutigane dokebe akiria goka Kirereria itotiowe muthenya Noi deoe Mira wanyune gworoka korewo Ninoga yanyue kinya matia Ubodo mejeru nange muma Mwana nenake Yamoti kona mudamaki Yamora kasapa Karejana Yamora karaja Marimora gadi Ashawai koma Madere Poninoa Mudile Tarura yore dogwa diyaga Urujo kahena tina neshokyo Tamoro kerigo Noni mwaki Ogono kwerega numba kanino Kwerega Kwerira Simon Muthukia Yamoti kona mudamaki mwirire aganu ni ndiraiguira tha oi kaba kwirira na ka to acio yo na ithu turi aganu we uko ni oe
niye ngoro yako ina thayo kabo kiuga mundu ungi mitugo yanyu niyo iritumaga muonekane kana muri ahonoki yes kuguo mitugo yaku iri hiana atia hau ni uhoro ri wicurania maita meri uri hana ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Muthuri ti George Waweru ne gukorwa gitumenyithia mamwe na mage maigi ati President Uhuru gwikinyia Dodoma Tanzania kugira uhoro President John Magufuli na kwina ruto matane kakigeranio gia KCPE umuthi rucini. Ikarame taboire ya kameme kayoka muigi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mage maigi wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni udu wa gukugitira wena family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinya dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Deka oroyo theri une tukokoro tuke kunyita murata wa kameme kayuka muigi tukufange na 250 urathie tu thiini wa M-Pesa pay bill neo 650999 ororige 650999 account name ni kameme shirigi ni igana rimwe peke yake. Credo faster niweguriire credit yako ihenya ona wina fuliza gutirafatara gukorwa atini gukorwo na matagiko magoro ona wina fuliza riu no ukorwo kigura credit yako tekomaka wina line ya Safaricom, Airtel, Telcom na JTL dorati niyo onake nikumimida tu haria *264*13# ugure airtime yako ororege ni *264*13# na nigeno ugurire mudungi ona thimu-ini yaku wewe gurire ugutinio tu obesha iria tu urenda kugura credit yako ni shiringi 20 shiringi 50 ororege ni *264*13# thimu-ini yaku wegwatire Credo faster. Thoko ya kameme no irathie na mbere guthogora no murata wa kameme kayuka muigi na ihinda-ini riri ni ngoretwo ngikwira ati ni gukoretwo na riko gukorwo rikikuo kindu gitagwo upgrading ni tukoretwo na ona nyumba ya 2 bedroom na ni gukwira uhoro wa ngari ya Toyota Hilux no inde ihinda-ini riri thie na mbere kugeria munyaka waku uhote guikara nyumba ya 2 bedroom kuria ta 2 city na ikamero 35 kuma guku Nyairobi urathie thiini wa pay bill number yaku niyo 77892 ororege 77892 account number ugekira ritwa nyoba karumenereria na bid yaku kana thogoro ria wathi muno makiria wa mwanya urenda kugura nyumba yaku ugacoka haria amount ugekira 80 thoko-ini ya kameme. Yes, 150,000 Kenya shillings. Igwa Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Na wewe si unamjua mwambie. The mobile subscriber cannot be reached. Na wewe tondu amumenya ri ndumwira wewe hakuhi. Ucio ruga subscriber ri. Eni, ucio niwe muhotani reke tumuigue. Muhotani wa ngiri ngenenge 250,000 250,000 Kenya shilling. Ni muteja wageria ikaria thimu yaku ona nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Arokari inyi mwiho. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Ucio araria githweri no ugi haya etagwo muhinde wahingura thimu yaku hari uri muhinde ni ukuona kana ni ciingira ni tukuona kana mbeca ciaku ni ciingira inginenge 250,000 na no tukuhe mundu ungi kahinda gatari coho tuone kana nake ni ukimenyita. Asante sana tugerie muhinde ndona thimu no wahingurira muhinde nawe Miriam Njwe nawe oya mbeca ciaku 250,000
Na mo hindi asanti no wahingurira thimu yaku no reka twambe kuturoka undu kamwe ne mzima. Ni direda tucoke haria thimu-ini yaku kana tablet oro hamwe na computer yaku o download Mwalimu Plus app thini wa Apple Store kana Google Play Store thimu-ini yaku ucoke wiyandikithia na ciringi 99 oro muthenya ngiri imwe ne o mweri tariwo muthe igeranio ciambiririo ri mwana ni arenda kurora kiuria korora topic na kuhiana atia ni undu wa gwithagathaga ni undu wa kigeranio kiria gikurumirira. Duki download app ya Mwalimu Plus omothe mwana waku ateithike githomo ni kuma CBC kana githomo ni mutaratara uyu wa CBC curriculum jeru na turari uhoro wa grade 1 nginyagia standard 8. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Iron ni afata muno meri-ini itu. Riria wina iron ya kuigana ukoragwo wi mucanjamuku hindi ciothe. Mwiri waku ni uhotaga kurua na mirimu na mwiri ukahota guthia irio uria kwagirire. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wikire Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwigitira mirimu. Ikara wina hinya na wigitire. Ririkana iron ni mwe indo iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Muthuriti George Waweru atunegererie mohoro na twacokereria thutha wa mohoro tugukorwo tukionoria kimanjika kia mbeca 250 kuri ahotani aito 10 ndogiaga itari-ini riri turacomoka haria thimu-ini yaku ukamimida triple gapi triple 9 urikane niyo irarikirira kugura mbiriria na 650 triple 9 roringi 650 account name ni Kameme shiringi tuno igana rimwe uratunegereria tugubange thaa 5 ihetikitie ndagika 1 na sekondi 2 mathaa ukimenyithio ni the number 1 driving school in Kenya. Thukuru urio ugithomithio utereba wa maana utekuhatarisha maisha yako. Petans Driving School, shule ya Wakenya. Uka Petans Driving School and Computer College kwa jari umari na karibu Petans special offer ya 25% ya road safety promotion kuria mu Kenya wothe werire iria guthomera kothi ya utereba araheo unique soft skills cia vehicle maintenance, first aid training na thogora mufashirire wega. Tusherere Santon, Mweki, Kariobangi, Tasia, Kitengera, Athiriva na Koge kwingi. Nige no weyandikithie kugerera *483*4# urumirire makinya. No wandike kiugo karibu Petans utume kuri 40855 kana uhure thimu 0721328383 kana 0705. Nene wa Kenya Nairobi ne mohoro ma Kameme kayoka mwiki ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. So wakati wamekuja wakapata moto inachoma nyumba yao, waliweza kuungua kiwango kwamba hawangeweza kutambulika. They were 200 meters inside the lake. One of the female decided to took a selfie that made the boat to unbalance and the boat capsized. Ndaguthaitha ikira karebeko tiga guthiora uguo ta mundu taramenya ati kwina ugwati bururi ndungirega kwihuga yahota gutuninira andu aitu. Oma weigiririku no shaba. President Uhuru gwikinya muciina wa Dodoma Tanzania kugira uhoro President John Pombe Magufuli na kwina aruto matane kakigeranio gia KCPE umuthi rucini. Dodoma Tanzania ni ciehanda thaa 5 cia rucini, Nairobi ni thaa 5 na jetagwo George Waweru. Igogona ria kiririkano kia urari President wa bũrũri wa Tanzania mutigaire John Pombe Joseph Magufuli niriratifania muciina wa Dodoma kahinda-ini gaka mbere ya thikitwo gwake mucii itura-ini ria Chato muthia-ini wa kiumia giki. President Uhuru Kenyatta, murunae wa Zimbabwe Emerson Mnangagwa, wa DRC Felix Tshisekedi odume na atongoria gikihiri nimekinyiti thiini wa igogona riu rira riratifanirio kiharo-ini kia Jamhuri kou Dodoma. Hindi ya icera riake guko bũrũri-ini Magufuli ni ahinyiriirie a Kenya manine ukabira uria ukoretwo guko bũrũri-ini motaro maria maturite maririkanagwo nginyagia umuthi. Mheshimiwa Rais hapa nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la wa Makonde.
na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121, lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent. Tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa. Na arohuruka thayo John Pombe Joseph Magufuli kahuruke muthiaina wa kiumia giki kuria gwake mucie itura-ini ria Chato, Geita, Tanzania. Tukiuma hau kwina arutwo amwe matanahota guikarira kigeranio kiao gia KCPE umuthi rucine thuo mwena wa Uasin Gishu. Rere Minister munini wa mathako Simon Kajapin acereire thukuru-ini itiganite gicigo-ini kiu. James Gitaka ni mwandiki witu. Kachapin acereire thukuru cia Kapsoya na Munyaka Primary na no athiete na mbere gucerera thukuru ngurani gutigirira igerio ici ni ciarugamirirwo na njira igwete. The integrity of this exam is going to be upheld. All measures have been taken into consideration to see that people have masks, social distancing is there, and all protocols, health protocols have been put in place. So I'm satisfied that everything is going to move on smoothly in the next 3 days. Munini wa County Commissioner gicigo kia Inabukoi Charles Laboso niaugite arutwo aria mari na mafataro ma mwanya oro nao ni mabaciriirwo na njira njega. We've also made provisions for students who probably be under unique circumstances. Those probably will be in hospital or will be in other institutions like the prisons. Very safe conditions. Na kuo mwena wa Tarbo kaunti-ini oro ino ya Uasin Gishu, munini wa murugamiriri munene wa mathomo gicigo giki niaugite kuri na arutwo amwe matanakorwo magika kigerio giki ni undu wa itumi mwanya mwanya. We have a few candidates that are absent because of various reasons and challenges. One, as a result of the parent lost the job and relocated to the rural area and that student has not come. Number two, a girl who delivered, so she has also not come. James Getaka, Geripotera Kameme, Uasin Gishu County. Na arutwo ni moritio magena umireru makiria magiikarira kigeranio kiao gia KCPE kira kirathi na mbere kahinda-ini gaka guothe bururi-ini toria Zakari Kamau wa Njogo na aratamburukia. Ni mugambo wa mutungatiri Josephine Jabi wa kanitha wa Glory Worship Center Rukufi gicigo-ini kia ubunge gia Kabete mahoya-ini ma mwanya ma kuhoera arutwo aria maraikarira igeranio ciao kuria ndumiriri ya kumomiriria irekirirwo. MCA Jenny Thogori uria uranyitanire nao thutha wa gutuga arutwo macukuru-ini mwanya mwanya na seti cia kumahotithia gwika igeranio ciao nikitie ritana kuri aciari kunyabara ciana ciao mahinda maya ma rutha makiria riri turi mururumo-ini wa gatatu wa homa ya COVID-19. Na vingine ngoke kigeranio wega kaija kuratimia muhotanire na mutigetigire mahinda maya matutu mana COVID-19 nimurega ngia kumuhotanire tuhoye Ngai na tuteithie na ciana iria cukuru aciari tucimenyerere cioka mĩciĩ na tuciorie kwĩna ũgwati mũnene no nĩngwĩra bũrũri mũniramake Ngai mwena witũ nĩtũkũhotana. Aya nĩ amwe ya aciari magĩtarĩria mwĩhoko wao harĩ arutwo aya. Marĩtwa makwa nĩ mambĩrĩte gũkĩra Wanjaũ ciana citũ ciothe harĩa cirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai witũ aromeka wega na ithuĩ tũrĩ ta aciari tũthiĩ na mbere na kũhoya ciana citũ tũthiĩ na mbere na gũciambararia Ngai na baba yao rama mwena mwathani Ngai ameke wega meke kigeranio matarĩ na guoya na nĩmekũhĩtũka. Ithuĩ tukanyitanĩra kũmendithĩria ũhotani nĩ amu mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ tũkamarekereria gĩtaume mbemba-inĩ. Kaunti ya Kiambu kamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na Minister wa Gĩthomo Professor George Mangoha niugite arutwo aria mena mawathe matiganite ni makuongererwo mathaa ma guikarira kigeranio kiao icitogũtambũrũkĩrio ni Rose Mwangi.
Magoha uria watiriha icera ria uthurimi wa igeranio cukuru-ini wa muthingi wa Thika School for the Bride niuga arutwo aria mari na mawathe matiganite ma mwiri ni megukorwo makiongererwo mathaa ma gwika igeranio icio nao ni kuringana na wathe wa murutwo kuria coka eranira arutwo cukuru uyu ni megukorwo magiteithiririo na indo cia kumahotithia gwika igeranio icio ari ni hamwe na mabuku maria mahuthagirwo ni arutwo aria makoragwo na thina wa kuona. The children who are able differently have extra 30 minutes, but if that is not enough, if it is not enough, you have the authority to take it to 45 minutes. Especially this one, make sure the child is able to complete the exam. This is the president is very keen on the children with special needs. We give them extra time, and we spend much more money on them than the average child. But having said that, because of the COVID-19 pandemic, we are going to relook at the equipment like the orbit readers that has been mentioned, and we shall ensure that they are provided for them. The ones who have hearing problems are also being addressed. The ones that require large prints are also being addressed. So it's an area where we are focusing on. The exam did not leak, and we have confirmed that all the security arrangements are there, just like in the past 4 years. We expect that this exam should not be different, except that we should encourage our children, because they are doing the exam in a pandemic period, and that we shall also remember that they were out of school for more than 7 months. Murutani munene cukuru-ini wa Margaret Njoki auga cukuru uyu uri na arutwo 23 aria maraikarira kigeranio. Ndina arutwo 23 20 ni aguthoma na moko nao 3 mathomaga na maitho na ndemwa nene. Moritu nitugeretie kuma cancel na ni mehariirie wega tondu ni maturehera materials cia kwandikira na ni our CS Mr. Makoha ni a promise gutugurira orbit readers. Kameme kauka muingi cukuru-ini wa Thika School for the Bride jitagwo Rose wa Mwangi. Muthia mohoro kuma Kameme kauka muingi mangĩ ni wona ciehanda thaa thita tindia thayo jitagwo George Waweru. Uma Wigiriri no shaba ni mohoro kuma Kameme kayoka muingi wareherwo ni Cooperative Bank. Riu kwina ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kuria aria matumagirwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana thigio yothe cia bithi mahuthiro ma mucie cia thibitari kana mahuthiro mangĩ mothe. Njira njega ya guciamukira ni kuhitukira Cooperative Bank na utumirwo mbeca cingira akaunti-ini yaku ya Cooperative Bank kana uthie urutira ruhonge-ini ruothe rwa Cooperative Bank haria hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Chachamuka. Kĩrake njĩgĩre wĩndĩ rekĩra wega nyihia nguo. Andũ kwenda gũthondeka. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby Top. Thondeka rĩrĩ. Na Muthee Kĩhenjo aka Kisanga. Chachamuka. Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ nguo rĩ. Jumatatu nginya Gatano. Gũkũ gwa Kameme kayoka muingi. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Rĩrĩa mwĩrĩ waku ũtarĩ na iron ya kũigana, ndwara ciaku nĩ ciumagaraga na kunĩka o ũguo. Iron ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa irio ta spinach nĩ ĩteithagia ngothi yaku gũthakara na kũhenia. Wenda ngothi yaku yagĩre, rĩa irio ciĩna iron. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wekere Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana, iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. Kimani ni omakagia. Yani ici nĩ nyanya ũhandĩte mũgũnda wĩigana thani. Na ndĩrona pick up icomoka gũkũ na makireti. Mũndũ wĩ mũgi. Na hĩndĩ ĩyo atĩ wĩ wa form 4. Ĩkorwo nĩ wathire university.
Yenda neha ngenda kohana tawe. Na yo kihana tani. Atia, tika koni chocha. Chocha. Aje sio nisikie mtandaoni. Ndiko ise Safaricom manakohe offer ya o muthenya ya 500 MB cia free. Wona wagura bado usikie thimigi yaku. Kuma hau wambie kumenya ni kuri urimi witagwo vertical farming. Tato nginya ngoro na mugunda munene ni guogerere muno. Atia, mara iyo. Onawe na umenye maundu maya mothi. Browse bila was na MBs 500 cia free o muthenya. Thini wa Kenya's best network. Hora *544*0#. Ugure bundles cia muigana waku nigetho heo offer. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni arani jenga kuma NIBS Technical College. Kuri mbeu njithi githomo neo passport ya matuko meguka. Ni tondu rucio ni rwaria makuruihaririria umuthi. Uhaririria rucio rwa mbeu njithi NIBS Technical College tulina kothi ta Electrical and Electronics Engineering. Na thini wa kothi ino murutwo ni kugia na skills ta Electrical Installation, Solar Installation, Electronics, Instrumentation na skills igenyige. No tulina kothi ya Automotive Engineering na no yoikaine ta Motor Vehicle Mechanics. Na thini wa kothi ino ni ukugia na skills thini wa Electrical and Hybrid Vehicles, Hydraulic and Electronic Testing Procedures, kuhuthira diagnostic tools na maugi mangi maige. NIBS Technical College no tulina kothi ya ICT neo Information Communication Technology na ni tulina kothi ya Computer Engineering. Muthikiriria lirikanate technology umuthi uniwe ra drive economy na kwogu aria mari na digital literacy mari na mweke mwega gutema itemi ria gwaka bururi. Lirikanate NIBS Technical College workshops citu ni cia kiriu ire na facilities cia kuigana iria igukuhaririria either kuyandika ona kana kwandikwo ni makambuni mari igweta guku bururi. March intake nirathie na mbere. Tusherere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, celebrating 20 years of excellence in developing character, skills and competence. Cooperative Bank na irakumenyithia ati Co-op Visa Card kadi ire tumagira hingo ciothe kuruta mbeca ATM ine cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bururi o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiri urarihira no mitumire kuri hathini wa supermarket, fetro-ine, thibitari-ine, mikawa-ine na handu hothe hena rori rwa Visa. Tiga kuhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19. Tumira Co-op Co-op Visa Card kureha marehi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Ungienda gutunga nyoni njuru na gutire urota gikiru na no igiciara iganire mwe maica magonyanagia mundu ugekora giturenge-ini utarigirire igukigona kana ihikoga mibango utumaga mundu aterethe agwe mutego-ini ingicona guthingwo muturire-ini uyu tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga. Muthuri wa thukumite mbeca na kĩheo akiona gũre mũgũnda kagaĩra ciarwa akĩenderio nĩ kambuni ĩmwe atamĩtuĩrĩtie ekacanjia gĩkora warĩ wa kũngira mbũ igũkĩgona kana ihingoga mĩbango
Utumaga mundu aterethe gwe mutego-ini wikicona guthingwo muturire-ini uyu ikoda mundu endaga ni gwikorekoraga kandaite kugweta yahenirio ni muiritu maciara kana muiritu akimigaruruka akiramuka na kimithitaga kothinda musara wayo oreka goro mwiso wa mweri igukigona kana ikwaga mibango mutumaga mundu aterethe gwe mutego-ini wikicona guthingwo muturire-ini uyu ikoda mundu endaga ni gwikorekoraga wale tikwenda mundu endaga mali utuko okite Kenya kuna kirurumo onirio wendo nisiro kianirira meatu makiria nginya tigiti wa gucoka ngambo umuthie njaga ng'ondu maguoya nyahururu igukigona kana ikwaga mibango mutumaga mundu aterethe gwe mutego-ini wikicona guthingwo muturire-ini uyu ikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga Yamiano wakirereshua ule wekora Angesieririo wira wa hoteli murimo Tukimumagaria na mwihoko tukenete Akinyorea wa mwitite akimugaruruka Nakimwetia kwiguka mukuru kurireri Igukigona kana ikwaga mibango Utumaga mundu aterethe gwe mutego-ini wikicona guthingwo muturire-ini uyu ikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga Aibabada kuhoya unyonagie njira Nyekere yothe ngutura muro wa riua Noheage ngoro yakwa thamirie muoyo Nigetha ngamenyaga ngithingwo na ngihiũrio Igukigona kana ikwaga mibango Mutumaga mundu aterethe gwe mutego-ini wikicona guthingwo muturire-ini uyu ikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga Oima tikwenda ni gwikora Mureithi wa kweru Geithia matomati na mainge tikwenda ni gwikora Nitagwo Muriuki wa Gathoni nowe uratuinire aratwira kai guthiaga atia ningi ugekora ati ningi tikwenda ni gwikora aya nigucanjamuka muthe wa mwambiririo Monday edition na ninyarari ya Africa muthoni wa Wainaina yes amuna ke George no muthe besha ni tu niguo gwirira muthe quarter over million yes ngiri magana mere ma 50 na turambiriria na ngi eno niguo tugubange maundu maria makwamite muturire-ini waku uhote gukorwo ugibanga na uratunengereria tu shiringi 100 kuri pay bill number niyo 650999 roringe pay bill number niyo 650999 account name ni Kameme shiringi ni 100 peke yake ni kuonoria besha na ihinda-ini riri turenda muhinde ni aroria Mwiri exhaust ni aroria tiri nambe wa gweta etagwo atia 650 999 ni wagika wega ndweke riu tuone nani huyu Madi na ni madi dukamake we iri ni muthenya wa madi wikile kuota wa mili gaida thima towe uri urathimanaga nawe ona nduteagira andu mahuthi yes he mundu kuina ru haya onake ri horodi waroka haya horodi kana kwega niki ni kuhorodi ni gutinia ni ucio atinie ngera hurwo
we urahurerwo thimu na hari ngiroka itari kiria itari na kiria ndiure hana oya we urahurerwo thimu na hari ngiroka tigana neyo iyo uraria nayo ndiraguteithia iyo tondu yo niko kombora kombo na ndui na gya gukombanira duo eno tuigue kana he kindu gikuingira thimu-ini yaku kaimade makoragwo na mĩbango mĩingĩ atĩa nĩ harĩa ukuga atiriri Monday blues one buru icio buru kana indigo kana ki icio nĩ irarehe thina no tutigũkĩũria hatwĩna kĩũrĩzo ke tuone ndona mũndũ akorwo na tũmaũndũ tũngĩ arageria gĩkaga atĩ oi ndotinie yo ma ndotinie Tim Shanja mukasande sanda na majitie ku radio mwe kwa mwe ndona gatungi msafi halo halo Bana. Niye dona tare, wacha niseme, dona tare siko. Guys, mami. Ti mami urahura ne siko. Ni dauga ne siko ni tawo kehejo. Ni dona tare siko. Halo. Uga kehejo. Aterere. Niki thimu yaku mo kwaragia nao. Guys, kwaragia na thimu je. No cio kuhurite. Ne bese yakwa. Ena point. Ambao njira cio mukoragia nake tondu mwaikara muno ri ni aikare tigana nake riu ucio tigana kahire ke tondu twaria naye kahi ni ngwaria nako atiriri kahi gaku getagwo atia haya urenda twarie nako atia kauga mamu watindae Ataria na kihejo. Atagicindite na no ngeithi ngwenda kumenya uri uhana. Ya atakehejo ndacinda magai mwathani. Haya ni haku tarehe kahi. Tabaje na kihejo. Kahi. Mama. Poa sana wetagwo atia? Boni. Ne Boni. Kwanyu ne ko Boni. Nyakagi. Kwanyu ne gicagi? Ndukaume kuu ikara kuu. Ura mamu anyu akurera riri kana oya? Mamu anyu muri akugurira riri? Akugurira nguku? Acoka akugurira dushigan? Na mubira? Na mifarairi? Munengere riu. Wetagwo atia maritwa maku mothe? Asa Wanjiku Muthoni uraria wiku gicagi gundirerwo ni kahi ati ni gicagi tuikaraga kiria Tasia Tasia ni kuwa gicagi ni Murang'a ku Murang'a wa Kangema ora mwena wa Kangema kou ni gwa Gathaia Dennis ni miena iyo kuria Mioro handu hetagwo Mioro niguo ndirwo ni muzima witere-ini kaita kihoya kono igua kihoya kihoya ni ndikui Wanjerere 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 ni kwa Wanjerere ri ngigutaki kundu itoi Kenya ithe ti hitukira haha gwetwo Kenya njeru nyambate ya rwathia nyambatite kuria rugongo exactly kau ninyendetie mbao muno tondu mitiri akoragwo kuria ri kwi mibao mingi muno ninyendetie mbao nyingi muno kuma Wanjerere yes na ure tutigugicira muno hari ndu kugeretie mitambo-ini arafu ni wira uriku urutaga riu guku Tasia na mwana ni arathoma mwana ni athomaga standard cigana grade 1 ucio ego githoma ni ngai riu urenda kuhingura kabiacara ndenda kuhingura kabiacara ni ta kariku hihi uguo ndenda kwamba kugira nduthi ndaugite ndacinda ngugira nduthi utwarithagie onoka ni kwandikana nigetha ndirute o kahora ni wirute nayo rutage wira ni unengere mundu arutage wira ucoke uhingure kabiacara ona no unengere mundu atwarithagie nduthi we nawe uhingure kabiacara kangi tondu mbeca ici ni ikuigana wona cigana thimu-ini yaku
Ha thimo ne muthenya wa kumiminda kana nino ya kuhururia kuhutia ugu iguru ko wenda nyambe horie hatiri undu ungi no guo ngwika njoke nguhurira niguo asante sana wa muthoni wiko mwena ucio wa Tasia ne turacoka na mbeca ingi wa muthoni nake ndegwiko uguo ika ndeke twethe mundu ungi guthandiru ingi hau muzima tuone nu ungi nake tugerie anegero mbeca ciake 250,000 Kenya shillings. Pay bill number ni 650,999. No ririkane o tugithiaga na mbere gutuga muhotani onawe no gutugirwo ho tondu ngeikio guo karafiuta no ikorwo kinyita namba yaku kwa imwe guthie na mbere gutuma shiringi igana rimwe kuri pay bill number 650,999. Giri ni magana mere ma 50 quarter of a million. Ruthi Shaji, asante sana. Ruthi W Shaji. Ruthi W Shaji, ngiri magana meri ma 50 ci thimu-ini ciaku. No thimu-ini yaku ti thimu-ini ciaku, thimu-ini yaku no cokio haria 650,999. Warike wiko uguo. Kameme nio account number amount shiringi ngenege igana rimwe. Na reka tuigue mbeca ici cia mundu gwitwo Shiko wa muthoni wanjiko wa muthoni kana ni cia keingira cio ndagikorwo atarorete onake ona ngikorwo ina kabrandari Dei tori iguru ni twale kuri amuru unene wa kuoka to copy this tune dial 11 we mundu wa Njerere tajira atiriri ni warora riu Medara. Yapa sejira 150. Na igana rimwe. Igana rimwe. Ndio cio oka ki? Oka 250. Hatikere inge ikara na icio. Gana kameme tole. Icio ile tijiga ndukuruta maro mau ndakwira. Ogora nduthi ucoke hingura biacara igega tuka hau uguo. Ni ukiruta wira na no ni watigwo nacio gwacokia mwana getagwo atia Ataga Boniface Mururia no na Mururia hau no twahota kumururiria wega bithi ya gucoka thukuru na coka no umugurire kanyamu na ni uramugirira nguku tha ici na baba onake no igwe no nginya baba o mune matano ku gutike baba pikara na soso leu soso wao ri soso wake muheo kanyamu riu reke mwanake na soso wao mathece kanyamu ario no kihingure wira mbeca muno ni wira riu guo twacira Ngai akurathime na arathime wira uria kwanjiriria amen asante sana congratulations na Keshaji ndiramenyithio akorwo akionoria mbeca tondu cia kinya ngiri igana rimwe ni hatu afatie gukorwo akionoria mbeca na kimaji koro kege tokoro tugikuonoreria mbeca ici murata wa Kameme Kayuka muingi wibange na muthe wa mwambiririo kana Monday yaku yambiririe na ikinya riega mweri uyu wa gatatu thie thini wa pay bill number neo 650,999 orege 650,999 account name ni Kameme shiringi turanegereria igana rimwe tugubange riu uthathita yatigaria ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County kuringana na watho wa Urban Areas and Cities Act 2011 municipal boards ya municipality tiganite nireta muingi wa municipality cia Kiambu meyumirie marehe maoni mao hede ya Citizen Fora ya kwaririria urban service delivery urban investment plans na budgets ya financial year 2021-2022 mishamanio gakorwo tariki 22 mweri uturita o Kiambu ni Ting'ang'a Shopping Center Ruiru ni Ruiru Social Hall Thika ni Thika Town Hall kwabiria thaa 3 rucini Kikuyu ni St Emmanuel ACK Church Lemuru ni Lemuru Sub County Office Karori ni St Martin de Paul Karori Catholic Church Hall kuma thaa 3 cia muthenya mendekithia kana maoni maku no tumeka no tware kuri municipal managers a municipality yaku mbere ya thaa 11 tariki 22 mweri uyu Nye jetagwo Millicent de muikari wa Umoja na ninyendete muno tunukiwa niguraga credo double
huraga star 444 hash gacagura credo double ne heagwo ndagika nyingi muno cia kwaria na nĩ ngenagia muno. Simple, transparent, honest. Safaricom is for you. Tafarira cia kameme kayo kamoigi iheanaga ndeto o rĩrĩ itekwongerera kana kũrutaruta ugacoka ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni NIBS Technical College. Mwere mwega umenyagwo na ngetho andu ha miaka 20 igwe NIBS Technical College nitukoretwo tweheanite guthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo hari mbeũ njithi. Andikani guku bururi-ini ona nja ya bururi ni mari na confidence nene na graduates aria mathomeire NIBS Technical College. Onawe riu uri na mweke wa kujoin NIBS Technical College guthoma kothi ta Journalism and Media Studies, Food Production and Hotel Management, Fashion and Interior Design, ona kana International Hospitality Management. Lirikana ati bari angeka makorirwo matari meka na nikijwe NIBS Technical College nitugukuringererio tue matua riu na nigetha wambiririe karia yaku. About Mora dikereria kameme Kameme ne kayo kamoinge Kameme ne mwakaigwa ne twakaigwa Kameme ne mwakaigwa ne twakaigwa Mwakaigwa mwatweratia Twaiwa tweroka Muna toiwe toiganeire Kameme Njĩtagwo Susan Wamwangi, Principal wa Petans Institute of Business Studies, Technical College ĩhĩtũkĩtio nĩ Ministry ya Gĩthomo kũhĩtũkĩra TVETA. Tũheaga mũrutwo ũrĩkĩtie cukuru wa secondary kamweke ga kwĩbundithia skills njerũ na kũnacha talents nĩgetha moe mĩeke mĩega thĩinĩ wa job market kana kwĩyandĩka. Mũciari, ndũkareke mwana waku ahĩtũkwo nĩ mweke wa gũthomera Petans Institute tondũ twĩ a center of excellence na tũbundithagia na state of the art equipment. Nao arutani aitũ mabundithagia quality training na mena experience ya miaka mingi. Ukakiambu campus, Petans Plaza, Githurai campus, Twewima House, Thika campus, Kihanya building, Nakuru campus, Sokoni Plaza, Naremu. Itagwo karafiuta. Itagwo karafiuta na dekorio. Kana mutambo. Kana mutambo. Na timu ito ya technical nayo ndramenya nirarora. Yokete guka. Undu maria maragithie na mbere. Tugithia na mbere uburikana muthuri ogwetwa muhire kana Dr. Kienyeji. Na ndari aroya thimu yake ndiri raingira tumeka mbeca ni ciingira no thengio muno cia ruthi ni ciingira ruthi shaji. Ndamenyithio ni onoria. Asante sana. Santa. Nonoria na mbeca kuciingira Dr. Ndoroya thimu turathoma turukoro guo muhinde Dr. Kienyeji niwe turethana akia thimu yaku ni kuingira taraingira thengie muno shuru wana Ivas Kubra. Asante sana na ndrona mwena uyu ngeshuhi wa magi kuma kure Dagoretti ni ukinyire ugakiuga mbeca nicio ke Dagoretti umuthi no 65999. Aya Ndungu wa Nyambura original, Gura wa Thika, Alex wa Jamii, Anthony Sabato Junior, Juguna wa Ruthuri, Kiai wa Naivasha, oromwe na Samuel Kigamba mwene Garariga, Thoita wa Geshie Motherboard kule Kayole Junction
no kameme kayo kamuige koma we haria Garnet Kasarani no gakukura kenera mweno cio asante sana ndwikara mitambo ini gwikiritwo kameme mwaneki wa Dania Yukia Rugeithi shabiki mkubwa Joani Shikegwa rohamwe na Kenywa Wairato CEO na director wa Maono Lands Limited thegio nwikara mitambo ini Gabriel Gadesha Murito wekore ya Muhoho Primary na muini Kifogo Demedio ni pastor Ugenye wa Genye Furnitures John wa Narumoro Sir James Madam Kate wa the Air Driving School Kahawes na foto mitambo ini Gashirwai Plus Motors ona Efa Maina mitambo ini na ramenyithia terere Bishop Mase wa Shiama Memorial ni umothe kuria Blue Springs Hotel Arena kwa beredia thaa mugwaja leo adomo kenegetha tukiheana iteo cia muthia cia Bishop Mase wa Shiama na Ngai horerie family yake ihinda-ini riri twana orohamwe na muthuri wake na family yothe Ngai amuhe hinya mahinda-ini maya Maina watu bros ona ndero Maina tuguse mitambo-ini ne ndero ginya chairman wa Kamuthi Housing Cooperative sate Mr. Ben Maina ona eno tigitwo ni sister yaku Helen wa Derito ni tigitwo ni sister yaku Helen Derito kwa Fabian Odo gwitwo Ben Kungu poleni sana nigo tugone sister yanyu o gwitwo Helen wa Derito uri okahurukio kuria mwena wa Rware muthenya wa Thursday poleni sana ona muthiri gwitwo Mr. Maina poleni sana family ya Maina utugone sister yanyu Helen Maina Helen Derito Helen wa Derito kuma uri okahurukio kuria mwena wa Rware tetu muthenya wa Thursday chama ni muheria pole ciaku ni nginyu hai na ndona mundu gwitwo wa mone wa Kariobagi ruse wa Kenywa we kuria mwena wa Gatundu town tugeithirie mundu gwitwo wa Mawindo Washiru eko mwena wa Gatundu Teddy wa kuria Entumo asante sana Salek wa Jami Bishori Maina tu bros ne da kuona mundu gwitwo Samuel Kegaba Inspector Mugo we kuria Gatuanya asante sana ne ndona mundu gwitwo Ole Matope asante sana Ann Mula nida kuona geidi cia kune nginyu kwe bare othe ya maiba kuria muko mwena wa Kenya sharuthi wa KY mundu gwitwo Nyanduma ehiti Nyanduma egwitwo Gacie ni wa Kameme arauga Nyanduma mugere wa githiomi andu a power ni kuguta ina kiria Nyanduma guta ina thitima nitukuhanga mwena ucio andu a power ni mekuruta iro cio kuria witagwo Nyanduma kuria mugere asante sana na Kamau wa Clean Shelf onake mitambo-ini thengio muno kuma kuria head office ugikama thafu mwena ucio kauga Clean Shelf mwikirite Kameme ciothe honge ciothe mwikirite Kameme FM na ihinda ria gwikenera na makiria turenda gwikenera na njira no ya mathaa maranji magikinya uguo kiri uraria ni uraikurukia na thota wa Coca-Cola dukaini kana supermarket iria yakuye nawe etigirira ni wegorira thota wa Coca-Cola ithimi ne itiganete koguo o mundu ena githimi giake aturagwire githigithia kwenda githimi kiriku githigithia na ule thota wa Coca-Cola ngana yo na ndro Sudi lita 20 lita 20 Coca-Cola matiri marathondeka lita 20 kureherwo uguo ndu ni kuri lita kiria ni kuri lita igiri one yonorerio ku ngenda kunywa ihinda riraya muno ai we nawe ona ni anine etereire thota we kenere na ikare okenete ugekena na family ro hamwe na rio wendete na thota wa Coca-Cola meals are tastier with Coca-Cola Nenda tushoke kuria thoko-ini ya Kameme thoko-ini ya Kameme muthenya wa umuthi twina nyumba ya bedroom igire nego kuhuteirie githaini kia mbere na ningi twina ngari muthemba wa Toyota Hilux na ningi nuna riko riaku turenda kuriba ngari riagire tukuhe kuka tukuhe fridge na ningi ndiramenyithio umuthi ri ndugana thake no horo uyu umuthi kwi mandi
Nandiri tuina Samsung Galaxy M51 ino ni smartphone. Kuna maudu mega. Ni thimu. Imagine Toyota Hilux ya 2.5 million shillings. Kuna nyumba ya bedroom igire. Kuna leo mama takwera. Nyumba ori. Ugathie na pick up. Wewe. Ono ndo guthamia indo nikira urekero ginya pick up. Ugacoka ru ukihura thimu ri. Kana mabokera ciothe ri. Ukahuthira thimu oguo bua niko kau Galaxy. Na riri thimu no iragenia tondu ina riri RAM memory 8GB storage imagine 128 video on na ni ihenya nira twetaga fast performance na battery yayo hata ajitamenya thiko igere mwaki iraiga mwaki thiko igere screen katariria urona kizangira niwe uyo na ninge camera ni best quality kwa thimu kwa agikorwo ne bisha kana video titaga thimu kangi gakorwo na gathaia ungirwo uguo ri aumage mucembe Gatukirire. Kama ya Dennis the Sheriff. We mathire Samsung Galaxy M51 oro hamwe na murata wa Kameme kayuka muigi. Urathie tu thini wa thoko ya Kameme. Haria pay bill re. Ugekira 77892. Ororege 77892. Account number ugekira Kiugo Phone. PHONE. Okarumirira na besha iria nini muno makeria urenda kugura thimu ino ya Samsung Galaxy M51. Haha niho okurumiria riu na besha icio. Waekera Kiugo Phone arafu besha icio amount ekira 20 bob na hena offer ona wabidi maita mana uraheo free 80 shillings nigetha uhote kubid ni undu wa bedroom igire kuria cia Tatu City ni thoko ya Kameme ona we ndugatigwo na thika oro na hanini tugicokereria kuria mathaa ma lunch time matigiagirira kiri uraria ona kiri uratha mundu ndathagumagia ngombe ni uthagumagia ngombe ni uthagumagia mundu ndathagumagia mundu ni gutanuka gutanuka nene warikia kuria wega ri uikurukia na ki thota wa Coca-Cola meals artist ya with Coca-Cola na ndenda kuriganirwo ni riri hau ithidia kwira riu kwina Toyota Hilux Toyota Hilux ni gwirire ne model weko 2013 ni 2013 single cabin iyo ni njega manual transmission wewe no kuida cio the Thara bebe marigo buri wakiaria riu ona ngombe no iganire ithuĩ tũrĩa atukĩrĩre no vigabu ndere ruho mũrĩa atukĩrĩre ndũĩ nawe koragwo mũkĩingĩra na harĩa mũciĩ ino nĩ njega tondũ ina kanyamu karĩa ga kũhumbĩka harĩa thutha mũgũthiĩ sawa mũrĩa atukĩrĩre ũruokaga rĩrĩ gũtukania hena mbũri na hena Thara na inyuĩ kama ukuwa kendo kimwe na ngũrwe ĩmwe ĩno nĩ ya biacara no mũrĩa ũkũhetwo lift rĩ oni enda gutiga kagui gake maingira na ngari-inĩ ĩrĩkũ he haro ngiumĩra kũu ũguo na nĩwe watho ndũbatiĩ gũkuĩrwo pikapu-inĩ mũthigari angĩgũkora nĩ utalala ndani nĩguo tondũ hatirĩ na safety belt harĩa thutha ũguo nĩ ya biacara Nema mahoya Reborwa wa Kafura Joseph Nema Ngai witũ nĩ aririkanĩte andũ ake ona kwĩna moritũ maingĩ na agacokia mahoya maku agakumenyerera na agakuhonokia
nitumucokerie ngatho na ihinda riri ni riega ria kwamukira riu rwimbo ruru taskiza tune thimo-ini yaku urathie tu hari ukamimida *811*30# neo *811*30# rurathime na rushaja muri aria marakuhurira thimo roringi ni kumimida *811*30# Ngai akurathime na kugitire na makiria agutirire githithi giake giatha kwina meke ya andu atano gutumirwo credit ya shiringi 1,000 thie na mbere gituma ndumiriri kana goke mimida haria *811*30# ndumiriri ino urareherwo ni Skiza na Liberty Africa. Turenda tucokererie na bia cigana ngiri 250 tufange mu Kenya tugufange we murata wa Kameme Kayuka muingi. Yes. Uratu mahari ya shiringi 100 peke yake kore pay bill number 650 9 account name ni Kameme shiringi tu na 100 reke tukenere ruru rwari turweherie Monday Blues wa CDM kiratu hede nega gatia inakuja hede nego uka mweno yo ni okay.
FM Kirato hende negoka Gurire ici nĩ cia kweheria kĩndũ gĩtagwo mĩnoga ya weekend Monday Blues gwa Kameme Kayuka mũingĩ tũgĩcanjamũka na nĩ nyarari ya Afrika Muthoni wa Wainaina. Yes, amwe na githe haha rũbũrũretwo hĩndĩ nĩ goka utajidai. Hĩndĩ nĩ goka nĩ ũkerira kujua nĩ kujidai. Hĩndĩ nĩ goka na usiku katita kuja na utajidai. Hiyo ni shengia thogono. Na ndona mũndũ gwĩtwo Jerry wa ujie kũrĩa 44 kwa mitamboni. Nyarari ya Amanda Show. Nyarari ya Amanda Show. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo marawicira mwana na nyina Kariz mena nyina gwĩtwo Mũmbi marawicira mwana wao Sharon Wacera Mungai kigeranio agikageranio kega gĩa KCPE kũrĩa mwena wa St Peters Juja. Asante sana ciana ciothe iria ireka kigeranio tondũ manjĩrĩirie rĩ mathi maringĩte ũguo kũringa. Giri magana mere mamerogo etano $250,000 Kenya shillings togofage murata wa Kameme Kayuka muige M-Pesa paybill number hari oradhi ni 650,999 Dade mutwe 650,999 account kidokege account nilitoa Kameme otomeshirigi ingana lemwe giraka handu rahitwa muthe miaka ya kule nogo oradhi ere very well. Yes, it can work. You are not doing very bad. Na giri giri mana meri ma 50. We karafutare kurio. Muthe agane atuikarira muno. Aya no tutigukioria kiria tugwika ni draw ya emwe kwa emwe tukoro tukifanga mu Kenya ihinda-ini riri. $250,000 Kenya shillings. Asante sana 250,000 Kenya shillings. Abawa bahasha kutoragia winacio Joyfrey Kigondu oya bahasha kutoragia winacio giri magana meri ma 50. Joyfrey Kigondu bahasha kuikara nacio. Yes, katuhure tukuhurira tuigue kana ciingira cio. Mutigatuike kwembesha mwiratu ikihata. Tuangalie hiyo maneno. Ucia ni tugia mumagagia na muhotani ungi. Wa bona thini undu wa Monday. Hiyo mothe ni Monday. Monday kwendaga andu magakorwo mabangitwo. Aya timu yako korwo twi tayari twende kazi. Kabona thira riri. Teresia Wanja Mogo, asante sana Teresia Wanja Mogo. Tuagera kabona thiga ithariri uikare sawa. Nturenda gucokereria na mbeca ici oro ringi tugubange wari thie na mbere guikia ciringi 100 kuri 650,999 ona Hadassa no urageria Wainaina wa Kasarani Kamau Kaga Dr. Hook nduri uranogona hanini wa Kimamo wa Jiro wa Doro Eric Bakita Mo Power ona Anthony Sabato Junior twi hamwe muno mugore wako ria Sahara West. Asante sana. Nedona riri etagwo Kimani wa Turako Village haria GS Grand Hotel mwena wa Kenyatta Road. Ini ajira ni ena rwimbo rweru ni video marajia kuya riu. Wow. Akona wimbo mzuri wetagwo Reke Tukene. Nitugukorwo tugikenanira nake thutha wa ndagika. Nitugukena rwimbo Reke Tukene. Tugwa turakeni uria turakena muthenya wa umuthi kwi Jumatatu. Ekihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Jogu ya Wachira iyo niyo kamitambo-ini ni gukoro gitumenyithia ati George Natembea kwenda andiki a mohoro makorwo muhari-ini wa mbere wa kuheo jajo. George anatembea rutawe ni hetwo jajo jajo yake ya COVID. Uthesho? Yes. Kureka gatiriri. Kana ni wetigirite cindano? Kwanjagiriria riri marigitari. Nwanyita. Ni marigitari manjiriria ri. Ndu kuma marigitari hagathi angi. Ndu mathiete uguo. Nginya ria mundu ari kinyirirwo. Ndugetigire cindano muthe. Nduganetigire cindano na ngithecanaga riu tiga guthecwo. Na ho mutongoria wa mugethaniro bururi-ini wa Congo Brazzaville. We ni kihama. Kuragwo ni murimo wa COVID-19. Mutongoria wa mungethaniro kuria Congo Brazzaville. Kaitu iwireza.
Mitambo ine ya Kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga duka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No cagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye duka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Twena buri ithatu ririkane ogwo muthe wa mwambĩrĩrio na kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno anja ratũma kwĩ namba ĩtwo rĩrĩ 23456 nendo tume anja ku kwĩ namba ĩgwĩtwo 23456 hau nĩho ratũma anja kũrĩ 23456 no akunyanĩire Jesu kaũndũ kahũthũ no akunyanĩire Jesu kaũndũ kahũthũ Judas B Nyari aya burimu nĩgetha ũhotane ũrathiĩ kũ ũrandĩka wĩ kana B ũgatũma kũrĩ 23456 aya maũndũ ngwĩre agĩkorwo wĩna fuliza ndũkamake ihinda-inĩ rĩrĩ no ũkorwo ũkĩmathĩra credit kana kwĩgũrĩra credit na gũtiramakania kana wĩ mũtaratara-inĩ wa gũkorwo atĩ wĩna raini ya Safaricom, Airtel, Telcom kana JTL Fiber. No umimide rĩu star 264 star 13 hash rorĩngĩ star 264 star 13 hash nĩ credo faster no ũgũrĩre nginyagia mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩkĩenda gũ surprise no ririkane wagũra 50 wagũra ciringi 20 thimũ yaku ũratinio mbia iria ũgũtinio thimũ-inĩ yaku no icio tu koguo hatirĩ kaũndũ kangĩ atĩ ũkũigua he ciringi yatinio aca ndũkĩhiũke thimũ-inĩ yaku mũrata wa Kameme kayo ka mũingĩ raini-inĩ ya Safaricom, Airtel, Telcom na JTL Fiber. Credo faster umimide star 264 star 13 hash ndegu ya washire tunengererie mohoro kana tucoke na mbeca yes choka na mbeca karudo 250,000 Kenya shillings umuthi tu urathi hara thimu-inĩ yaku business number ugekira 650999 account ukandika ritwa Kameme ugatuma ciringi 100 na turacokeria nacio tugicoka uguo thutha wa mohoro tugikuhuragira thimu tuigue kana ni ciaingira thimu-inĩ yaku we muthikiria mpendwa Davita etukitie ndagĩka ĩmwe na sekondi 13 mathaa ũkimenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Thukuru wĩkĩrĩirwo mũno nĩ ya Kenya nĩ ũndũ wa kũbundithania ũtereva marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Magagũthomithia mathingatĩte mawatho ma wĩgitio wa COVID-19. Wacera honge-inĩ cia Petans nĩ ũraheo karibu Petans special offer ya 25% na oho kuongererwo free basic mechanical course, traffic act orientation, customer care o hamwe na computer packages. Ukawamũkĩrwo honge-inĩ citũ cia Petans ta Kiambu, Petans Karibu Petans utume kuri 40855 kana uhule namba ya thimu 0721 328383. Petans City Down. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. So wakati wamekuja wakapata moto inachoma nyumba yao, waliweza kuungua kiwango kwamba hawangeweza kutambulika. They were 200 meters inside the lake. One of the female decided to took a selfie that made the boat to unbalance and the boat capsized. Ndagũthaitha ĩkĩra karembeko tiga gũthiũra ũguo ta mũndũ taramenya atĩ kwĩna ũgwati bũrũri ndũngĩrega kwĩhũga yahota gũtũninĩra andũ aitũ. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba
George Natebea kwenda ndikia mohoro makuru muharini wa mbere kuheo njanjo ya COVID-19 na mutongoria mung'ethaniro bũrũri-inĩ wa Congo Brazzaville kũragwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ukiri mwega ni mohoro ma thaa thita kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Andikia mohoro mabati gũkorwo mũharĩ-inĩ wa mbere harĩ kũheo njanjo ya COVID-19 ũũ nĩ kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natebea ũrĩa augĩte mũingĩ ndũbatiĩ gwĩtigĩra gũthecwo njanjo ĩyo. Ngepea watu wa medium take vaccine because you are going to become super spreaders pia nyinyi. Tumesema we are going to request for you mudungwe. Hii kitu there's no relationship between kupewa chanjo na kupata plot. Just maybe a coincidence too. Ni kama it's like msichana aende kwa bar kunywa pombe na apate mimba. Can you say if pombe nimempatia mimba? It can look like there's a relationship, but you're not pregnant because you drank alcohol. Something else intervenes, ndio? Because if you remove that alcohol, na hiki kingine intervene, bado utakuwa na mimba tu. Some Africa akisikia sema dem wamekataa. Labda mtu anakataa hivyo na kwa sababu they want a stake there. Maybe they want to be given authority to produce generics. Na wao wanakataa. I'm sure kama ingekuwa ni Somalia wamekataa vaccine, mngefuata hiyo. Mimi nilidungwa na I'm feeling very nice actually. And I'm ready to get the second. Natebea ugĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũndũ kĩũmbe kwĩgita kĩng'ũki gĩkĩ akiuga andũ nĩ mabatiĩ gũthingatithia mĩtaratara ya kwĩgita matekũgonderera. As government we must admit kwamba kwa muda fulani tumelala tu hatujafanya vile takana kufanyika, lakini kuanzia leo tutafanya kama the first day ambayo tulianza hiyo. Kama watu kukula kiboko watakula kiboko. I'm not going to make an apologies because wewe unakuwa mshenzi na kataa ku abide by the protocols, una spread ugonjwa kwa watu wengine kwa sababu ya tabia zako mbaya. Lakini kama kwa watu unakuwa mjinga na mnaenda inabaki kwa mwili yako, tunawaja unaenda kufa tu. But if you're not responsible, you're spreading to others, very innocent people. So we'll force you to comply. I believe as we do the next two or 3 weeks, everything will have fallen into line. Turioshigi COVID-19 ate mutongoria bũrũri wa Congo Brazzaville Guy Brice Colelas nĩ akuĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa ithurano cia president gũtabanio bũrũri-inĩ ũcio. Colelas akuĩte thutha wa gũtorio nĩ ndwari ya COVID-19 kũringana na ũhoro ũrekereirio nĩ mwaria wake. Karũmĩrĩra mũingĩ wa itũũra rĩa Ihwagi Mathĩra kũrũrũngana kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara. Rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara nĩ ahingũrĩte waki wa barabara mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki Bitũ Gĩcũke wa Ng'ang'ara tarĩria. Makiaria aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ matũgĩrĩte itacokia rĩu rĩa thirikari makiuga matũrĩte makaĩte mathondekerwo barabara ĩno ĩndĩ makaya mao makaringa ihiga. Nĩ twahakikicĩrwo twero barabara ĩno within thikũ 28 nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gũthondekwo, koguo wĩra mũgathe ũheo gĩtĩo na arĩa othe marathiũrũrũka gũkũ makiuga nĩo mararuta mawĩra maya. Nĩ twĩ CDF ndĩrekĩra rami, gĩtĩ ũcio ũkoragwo wĩ wĩra wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na twĩ thutha wake na twĩ thutha wa BBI na maũndũ marĩa mothe mũgathe agũtwĩra ithuĩ twĩ thutha wake tondũ nĩ twĩ ndange tũikia irima. Thengio. Twakiuga atĩrĩrĩ korwo wĩra wanjĩrĩria na ihenya na ũthire na ihenya nĩguo tũngĩkena makĩria na barabara iria ingĩ cia Mathĩra ona cio ciako tũkiuga twĩ thutha wa president witũ Muigai wa Kenyatta na thutha wa BBI na kũrĩa gacira karĩa gũtũtemera nĩko tũkũgera. Maugĩte barabara ĩno ya kuma Njambo gũthiĩ Kagoci ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene kuona amwe ao matwaraga ngari ciao ngaraji nĩ ũndũ wa gũikara igĩthũkangaga ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mathiĩ hathara nene. No ũrĩa twaigire harĩa mbere ndakinyagia makaya tondũ mĩaka yothe tũkĩmũhete wĩra rĩ na ndakĩrĩ atũthondekera bara ngaraji-inĩ icio tũtũraga atinia makenda kũgetwara no hanyũkire gũkũ magũrũ kana nginya mũkagwa gũkũ na nduthi ta maita maingĩ tũgwa gũkũ na nduthi ta ũkũra no amenya ũrakora irima utaramenya ũriku warĩo. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa aikari mwena ũcio kũrũrũngana makĩmenereria mũmbunge wa Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte ndakoretwo akĩrora mathĩna mao ona thengia wa gũkorwo akĩmerĩra waki wa barabara ĩyo. Twathurire MP na ndaragia ũhoro wa mbunge thĩinĩ wa barabara ĩno tumuonaga ma-TV-inĩ ekũrĩa Meru Naikuru ekũrĩa kũngĩ na tũkamaka mũno tũkarigwo aregaga gũtũteithia atĩ barabara ĩno yakwo na gũtirĩ na tũkakorwo tũkĩmenya we nĩ arĩkirie kũhĩtania na Uhuru Muigai wa Kenyatta handũ hatĩe president ũrĩa twĩ nake makorwo makĩrutithania wĩra nake we nĩ kũmũhũraga na nĩkĩo nginya barabara ta ĩno itũ ndĩngĩakwo. Ũguo ithuĩ nĩ tũrahoya Uhuru Muigai wa Kenyatta ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe wĩtĩkĩre twakĩre barabara ĩno mũhecimiwa ũcio ũtarakwenda
ona iguru tikamwe na hinde ya githurano giakinya gigutengurira na gikuyurira mohoro ma kameme kayuka muingi kuma matura ma Njambu na Kagoshi gicigo-ini mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Nie njitagwo Gicoki wa Ng'ang'a. Muthiani miambeni ko bururi-ini ni moitie thirikari kuhingia ciiraniro cia kuriukia urimi wa mahua na njira ya gutigira arimi maheo mĩũngũrwa ya kuigana ta uria Wangui wa Ndirangu aratutirihira. Arimi a beni kuguku bururi-ini riu marenda thirikari ihingie ciiraniro cia kuriukia urimi wa mahua maya uria ukoretwo githinekana makiuga noguo urimi uria ari gutarumbuithio kuona arimi a kahua macani oro hamwe na iria ni mararumbuithio kugerera mawatho meru hamwe na ithurano cia arugamiriria bodi cia urimi ucio. Uyu ari muikariri giti wa arimi a beni kuguku bururi-ini Maina wa Muhoro. Ateti aingi aria mekuo othe gutiri utaugaga ni atwaritwo cukuru na mbeca cia beni. No muthenya wa umuthi maraririria uhoro wa macani, makaririria kahua, makaririria iria, no thauti ya Pareto nie ndimeiguaga. Mirimu iri iratugia umuthi yaumanire na Pareto gukorwo itari kuo market. Dawa igetiga guthondekwo na Pareto ikianjia guthondekwo na indo cia guthondekerwo laboratory. Maugite ni ciiraniro ingihingio kungituika ni makuheo mbegu iria magite ihinda-ini riri. Akiuga ucio ni umwe wa mihinga iria minene kuona thoko ya Beniko ni hindi yagirite ona gukira mbere. Alan Njoroge Kuria ari muikariri giti wa arimi a Beniko kaunti-ini ya Naikuru. Tukorwo twina mahua maiganu makunengere arimi na arimi aingi ni matuikite totally confused ati mumera uria ungiteithia mundu no murute thina-ini na ukia-ini no mumera uria witagwo wa pyrethrum. Thina witu munene ona ti kiwanda gikire giaki tutari na miche mugunda. Gukiri uguo riu ni maniriire na kayo kamwe makiuga hamwe na kuheo mĩngũrũ ĩno ni hari bata gutigirira ni mariukia urimi uyu kugerera kuriukia kwa iganda. Akiuga urimi wa ihinda riri nduri na umithio kumana na hamwe na magi kwaga gwa kumithiria uria kwagiriire mahua maya. Kwa sai tunateseka sana, hata basari tunakimbia sana tukiombaomba tu tukitafuta na haipatikani. Hata unapata hata familia wanakosana kwa sababu hakuna income yoyote. Kameme kayuka muingi igana rimwe turuma ithatu githirania ciĩgiĩ urimi wa Beniko kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirangu. Mohoro mangĩ nĩ ikĩgera thaa mũgwanja njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Wareherwo ni Cooperative Bank. Riu kwina ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kuria aria matumagirwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana thigio yothe cia bithi mahuthiro ma mucii cia thibitari kana mahuthiro mangĩ mothe. Njĩra njega ya guciamũkĩra ni kuhitukira Cooperative Bank na utumirwo mbeca cingira akaunti-ini yaku ya Cooperative Bank kana uthie urutira ruhonge-ini ruothe rwa Cooperative Bank haria hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Mwigaliko wa Kameme kayuka muingi iharo-ini ukireherwo ni EPL Maskani. Namaste, amukira Action Live. Batuto Batomas Tuhela Chelsea the Blues megatire tigiti wa ikirekari quarter finale ibitano sha UEFA Champions League ritaria bere thutha wa ngaragu ya miaka mugwanja na baushi hamwe duranire ithatu gwa kenikiomo utukwa gukio mothe makihumithia Atletico Madrid ya bururi wa Spain na boigere hatari macokio Stamford Bridge Stadium. Chelsea gitwikire kirafu kia bere kuma Geretha wikia ja Atletico Madrid ikerekaine rinene ria guikania ja oni thutha wa kirafu kia muthia guikia ja Atletico Madrid ari Bolton Wanderers miaka 13 mehetoku. Idenioro riu utukwa gukio mothe jabadi to ya ugomika fasha wa bao Robert Lewandowski alikira itarine ria gushonithia kirato netine na guteithiriria Bayern Munich ya Germany kugatira tigiti wa quarter finale thutha wa kwandikithia uhotani wa boigire kwemwe makijitogeni Lazio Allianz Arena Stadium. Riu Chelsea na Bayern Munich manyitanire na irafuige ikirekaine ria quarter finale. Baby top. She's sang.
batatu nginya gatanu igwo kenete Kogo niki kihejo na kihedudha shaje muka They are back They are back Yes Cassius amigo shaje muka no ndaga tuhujirie guku mwigariko wa kameme kayuka muingi iharo ukireherwo ni EPL Maskani Yita Ahlan wa sahlan na utitikiriye kunyitwa gani kwa moyo mkunjufu kumithire utirike mathako narwa itagwo Super Sub Washington Gatkimundo aka Wakasungula kocha timu ya mufira wa maguru ya guku bururi-ini ya Harambee Stars Jacob Gusmulei riu ni athurite njiruna njethi agekira gikothi ya thaki 47 aria mekurugamirira bururi thiini wa mbitika iria cirathie guthakwo kuma wa kana cia Africa Cup of Nations nicio AFCON cia kugatirana kwa mabũrũri bunguro wa guthaka thiini wa mbitika icio irithakagwo cia gwetha njoru ya mubira wa maguru ku gitaru kia Africa. The Harambee Stars meguthaka na Pharaohs thiini wa Group G mubira wa gatano mweri 25 niko kana gaka na macoke mathake na Togo ndukwinya thutha ucio hari imwe cia ngũthi ici ciĩtĩtwo ni Gusmulei ni Michael Olunga, Masud Juma, Anthony Akumu, Eric Ouma na Joseph Okumu. Bũrũri wa Egypt nĩguo ũtongoretie thiini wa Group G wĩna pointi 8 arĩa mahotete AFCON maita 7 manyitanĩire na bũrũri wa Comoros na Kenya mena namba 3 mena points 5 thutha wa Egypt ũrĩa nakuo Togo mena points kamwe thiini wa group ĩyo na thutha wa kĩrabu kĩa Manchester United wiki ĩyo kĩrabu kĩa Leicester City kũgũthwo bao 3 kwa 1 thiini wa mbĩtĩka cia FA Cup mbĩtĩka iria ngũrũ mũno thiini wa mũbira wa magũrũ cia Association rukucha wa kĩrabu gĩkĩ ti Ole Gunnar Solskjaer nĩoigĩte atĩ ona gũtuĩka nĩ marenda kĩndũ kĩmera gĩkĩ na Ikuru Tower 1 building ghorofa ya 3 kana utuhurire thimu 0723032522 kana wandike kiugo plot utume kuri 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust.
Kimani wa Turako. Rwimbo rwetagwo Reke Tukene. Kaba gwekenera. Yes. Tugishaja mukabitambo-ini ya Kameme kayo kamwe igerania nyarari ya Afrika muthoni wa Wainaina. Kihejo original na Kimani akirekia ni turacoka na mbeca 250,000 250,000 Kenya shillings. Urathie business na boga kira 650,999. Account ukandika ritwa Kameme ugatuma ciringi 100 ni turacokereria thutha wa rwimbo rwa Kimani wa Turako Reke Tukene. Oka megokena Tikaragore akayendaga Umugenda ukande mukenu witanya ndere yire unawenderia ya yire na nyama chama igererwa Umugenda igane gokena nyama kanywa chigo dongo datwirekereria tukena katona tigre tukaigede Kosiakwa Tikaragore akayendaga yago lendaga juaga keria yendaga endago gore katokene Kosito Tikaragore akayendaga torea gore akayendaga tunyua gore akayendaga endago gore katokene Endago guo Nanga faje sinede Yusufa igere Bugurwa maisisa igere Ego akatete na karaje wake ambuo na unimenderio Kige kire kwa mona kusiage teje imenda no DJ enderio sipaigere na wekere rumba oreru Kotuko Wanu manina wadarama menderio musinga mugima Ego maikere na mugitikera fuge shikego shika Siakwa Shikara gore akayendaga Eago gore akayendaga Yuaga kere akayendaga Endago gore katukene Kosito Tikara gore akayendaga Torea gore akayendaga Tunyua gore akayendaga Endago gore katukene Endago guo Uyamai Uida kipuja Uyo moro suba ikazuiza Tuwa musoki ya tuoko Amo igua mojiko ene muikare Uriore nyidia sodane Nero torio giture Tuku musere ite tutige Uria niesejia pani Tuasanoka Yora negre na nego kiaka na wikionja tutigibie mwite yo mbudi na goto konyo jo itiga meme Siakwa Chikara gore akayendaga Deago gore akayendaga Yuaga kere akayendaga Endago gore ketokene Kosito Chikara gore akayendaga Torea gore akayendaga Tunyua gore akayendaga Endago gore ketokene Yago bro Yaga wa juba Beno wa muthoni menderio mundu igere Kabeo igere Na mundu takukirwa murera Imwe thina ugithiraga wana kanyamu ikene Rucio tutio iterwa Ngai atuheaga niguo turie Nando gaitange niguo gano njoina ikitithiraga Ona tukere oririkane mundu mugeni etigagiria Chikara gore akayendaga Deago gore akayendaga Yuaga kere akayendaga Endago gore ketokene Kosito Chikara gore akayendaga Torea gore akayendaga Tunyua gore akayendaga Endago gore ketokene Wende yokia kurabini yako ya thimu kia na mbele Koyenda kufora Nuwe mwana inu Tukujui mimi Manejendere yere Weitaye okere nyuaga Umuthi toiga nego pate pate Aka pate ne pate Ori mure uyagererwa Tekiurie unigashika Utire mianya nego kena Terekere nego kena Chikara gore akayendaga Deago gore akayendaga Yuaga kere akayendaga Endago gore ketokene Kosito Chikara gore akayendaga Torea gore akayendaga Tunyua gore akayendaga Endago gore ketokene Big King Studios Shikilia Kava gwekenera Kava gwetorera Karanya wagabu Tuende yukiri oranywa Na waigua butheri
Getheria gathe. Pastor Mukora iko. Te Kamau wa Business Society. Aya. Sikia gitaa. Nanga Francesi. MC Big Moverman. Nganga wa Business Community. Nganga. Kamau wa Business Community. Kavura Joseph. Zalime kazana. Etago Kimani wa turako na roro twaro nurawaga go kubitabo ine akamemeka kamuige ruetago kafagokena Nebushaje mukago kubitabo ine akamemeka kamuige na ni nyarari ya Africa muthoni wa wainaina kejo original tugathie wega tabega yeza girimagana mere mamiro gwetano na dramenyithio kwina ahotani area bonathi ni kugate netuongererwo ahotani ange eri hari atano aria megutigarite ugo twena ahotani mugwanja githaini giki ni ihinda riaku ria kwimathira mweke uyu nigetha muthi wa mwambiririo Monday yaku yambiririe na ikinya riega uratuma to shiringi gana rimwe kuri pay bill number 650999 Olige 650999 Asante sana John Waiga Joa Mathiu, asante sana ngiri magana meri ma 50 na mundu gwetwa Geoffrey Kigondu, please mbeca cia kwirio bado onoria mbeca ciaku nigetha tuikirie mbeca ciaku moja kwa moja kamwira tukugeretie ningi na thimu. Asante sana Geoffrey Kigondu. Teresia waja keru asante sana girie ginege ngiri magana meri ma 50 huria thimu yaku Kigondu onoria mbeca ciaku cingire ciothe tona ocingia kuingira ciothe no urehe thina uwe ni twarire imwe turenda gucoka na kimajiko kingi kia mbeca tukwenererie urathie tu thiini wa M-Pesa pay bill number ukamimida haria 650999 rolige 650999 na kizangira heka nyama kaudo guonete ha kama ketie makioneki na kamwira gako maketie ri ati nyama yari yake ya kilo 120 makete mono ni no yume oguo wetari ubia ciaku etagwo riri walia maramita nyama yo ni walia kuma kuria fururi-ini wa mabũrũri ta Japan China na we guku Nairobi no riwe ukirora wega ri ni bia cigana wana huthira nyingi muno makiria ati tuge no igwe Kimani watura ko rauga twekenere wana huthira cigana ona hatiro tungika ni gwikenera haya nyama yo ri nyama yo amauga ni ngiriki twendi ni yake bo fata no menya ni yake ng'ombe icio ri cihuragwo masaji ogo ni ng'ombe aca ng'ombe tauni guthie haria harabati ndathi gwituriti na nyama gwecokeria ngatho nyingira haria hindi hiuriti uguo njera muthuri renga haria renga haria tumahu uguo kiguo ngindagia ki 25
25k reheka kaguku ni gathagirwo ka kiria ka mburi kau kaumaga ciringi 7 this one 32 rehe thufu ciringi 3 icio ni 35 niä kä ndå kä rakinyia 40 kä hana nyama hau nä tuoranwo koguo wetwo ciringi 50 nä warä ngima na nyama na wahå pa yes ti 50 40 ngima kä ng'ori hara mate ngima nä onio nengerete ciringi 40 rä niä ndä må rä u no horo cio gathira ngima ng'ori akä nini må no nawe aca nä nene ni å rä a å rarenga rä akä renga rä å mwä raga kå rore å kamå ikia ritho rä å ru ndekå menya akä renga nene ndeke ngima ingä njeke hana gaceke ä no kamå ikia ritho rä u akarenga ngima ä na må tå kaigä rä rwo hau ritho rä å ru kabathå ndå maica thå ä na ciringi 40 rä wä må rä u ngima ya nyama thå gå ndå kamå cere na kabif gå tirä Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Iron ni ya bata muno mĩĩrĩ-inĩ itu. Rĩrĩa wĩna iron ya kũigana, ũkoragwo wĩ mũcanjamũku hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ na mwĩrĩ ũkahota gũthĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ugima mwega wa mwĩrĩ wareherwo ni Royco Iron Fortified Cubes. Ukiruga thukuma ciaku ongerera spinach na wĩkĩre Royco Cube 2 iria ni Royco Iron Fortified. Irio igie na cama na ikuhe hinya wa kwĩgitĩra mĩrimũ. Ikara wĩna hinya na wĩgitĩre. Ririkana iron nĩ ĩmwe ya indo iria iteithagia mĩĩrĩ itũ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũhũrana na mĩrimũ. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with Fresh Fry cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And Fresh Fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free Fresh Fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Mushiari, ni wiriragiria mwana waku atafora mathomo-ini na agie na grade njega. Riu kwina muteithia. Mwalimu Plus app ithondeketwo guteithiriria mwana anyite fio mathomo maria mwarimu arathomithia. Mwalimu Plus app ina mathomo ma kuma CBS o nginya aria mareka 844. Weyandikithia no urihage o muthenya ciringi 99 kana ngiri imwe o mweri. Mwana arithomaga kuringana na kirathi kiria ari. Kwina revision papers, igeranio na ni kuri irathi ciikagwo live ni arimu kuma thukuru iria igweta guku bururi-ini. Gutire app ikirite Mwalimu Plus app. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wikire kiugo kameme ta keyword uheo discount ya 20%. Mwalimu Plus app, making the most of education. Muhuri biashara o wothe no akwiri ati biashara itiagaga mathina. Rimwe indo ni ciagaga thoko, rimwe indo ikagia goro karimo ni kugura. Rimwe biashara ikaingirwo ni andu aingi karima kurutika. Ugo muhuri biashara ni akubatara murata wa hakuhi. Murata utangi mutiganiri ona riria maundu marituha. Murata mwega ni Family Bank. Family Bank maukinyukithagia ikinya gwa ikinya nigetha ugacire kibeca wira-ini waku. Wina Family Bank ni ugiaga na thayo wa meciria ni kumenya ati Family Bank ni kurumbuitie. Gacira